heal. Come and heal, Holy Spirit, heal. We welcome you to come and heal. Come and touch, Holy Spirit, touch. We welcome you to come and touch. Come and touch, Holy Spirit, touch. We welcome you to come and touch. Come and bless, Holy Spirit, bless. We welcome you to come and bless. Come and bless, Holy Spirit, bless. We welcome you to come and bless. Come and speak, Holy Spirit, speak. I welcome you to come and speak. Come and speak, Holy Spirit, speak. I welcome you to come and speak. Come and speak, Holy Spirit, speak. I welcome you, to come and speak. Wow. Ive witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke. Ore wendete we, ni wikagwo guku thi, o ta ore wikagwo kuu iguru. Utuhe umuthi irio citu cia gutuigana, na utuehere mehia maitu. O ta ore igituagira aria matuihagia, na ndugatutware magerio-ini, no gutuhonokia uria ituhonokagia uru-ini, ni undu uthamaki ni waku, o na hinya, o na kugocwo, tene na tene. Amen, and amen, and amen. Ni ndagucokeria ngatho ruciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai mwene hinya wothe, we wona nĩ kwagĩrĩire ũtwarahũre ruciinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũroiga atĩ nĩ ũgakinyĩria ngiri na ngiri tha andũ arĩa makwendete. Na we wĩkaga o ũrĩa wothe wendete. Githĩ ngoro yaku ndĩarĩ na gĩtũmi kĩrĩa ũrĩ ta ũrĩa maandĩko maroiga kĩrĩa gĩatũmire wende Jakubu nake Esau ũkĩmũthũra. Ũrogocwo Ngai. Nĩwe wenda tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga ndamenya nĩ kwenda gwaku. Na nĩwe watũiguĩra tha gũkorwo tũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ũgooci na wamũkĩre gĩtĩo. Ũgooci wothe nĩ waku, gĩtĩo nĩ gĩaku, hinya nĩ waku, na ũhoti nĩ waku Ngai. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndathengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Niĩ ngombo na ndungata ya wĩra waku. Ngai ngĩhoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Thambie na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ ngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Njiguĩra tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngĩhoya kĩbali gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndahoya o gwĩtĩkĩrĩka rũciinĩ rũrũ rwega Ngai. Hũthĩra o ũrĩa ũkwenda, ũgananie o ũrĩa ũkwenda, na wĩke o ũrĩa ũkwenda Ngai. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe Ngai. Ndahoya ũgĩ na ũguri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno. Ngoro icio cokereirie thĩinĩ wa YouTube, ngoro icio cokereirie thĩinĩ wa Facebook, ũrogocwo na wambarario. Twerekererie guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa studio ĩno, ngĩmĩamũra rũciinĩ rwa ũmũthĩ na ngĩmĩtheria na thakame ya Jesu Kristo. Ndaita thakame yaku kona ciothe, ngĩamũra studio ĩno na ndamĩamũra ndagĩka-inĩ ici, kũhĩtũkĩra mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamĩamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũthamaka
Nidago shokeria gado, nitodo, wa machine yesh the Torahu de Raboko, Nidago tena, Nidakua Bararia, shear the guinea microphone in the Rahu de Ragai, dashi the Riana the Kamea Jesu Christo no Makua Homoderu, dashi a Muro to Katawa Kurushin Romode, Dago shokeria gado, Nidera de Dini Waka Wogona Eke, Gai the Gai Murina Gairo Homoderu Tikiragamaka, Nidago shokeria gado. Gihoya gwitikirika kuri machine ici ndahoya gwitikirika kuri microphone ino ndahoya gwitikirika kuri camera na machine yothe ndahoya gwitikirika kuri internet ira turahuthira rushini ro muthi ni tondu wikai ni ndagucokeria gatho ndahoya gwitikirika gitini kia uthamaki gwitikirika kuri a Kenya re mari thini wa bururi wa Kenya na a Kenya re mari thini wa jo bururi wa Kenya gihoyo tugi waku na tha cia ku ngai ndakwihokera ndungata ici rushini ro muthi ngihera mawe yeno mwaganu mao mutora moyo etikira kumaiguira tha rushini ro muthi nigetha igongona ritukiriruta rikoro rina mutarariko ri mwega ogo kinyagitaini kia uthamaki ni ndagucokeria gatho ni tondu wi ngai na ni tondu wi mwihokeku ni tondu wi mutheru ni tondu wi mutugi ndaguthaitha rushini ro muthi uharuruki ari we ngai ariria ngoro citu ari we uga ari we ngai mutura muoyo ni nguthaithire rushini mutura muoyo ndakwira ngai ndukareke tu undu uyu kinye handu ukorwo no kawaida ati gukorwo no kawaida gukira tuteithie ngai mutura muoyo no tuigwire tha no turirikane ni tondu wa utugi waku ni ndagucokeria gatho ngikwa bararia ni tondu wi ngai ni ndakunenehia na ndagwitigira ni wega ni tondu wi mutheru ni wega ni tondu nwagire kugocwo ariria andu akuru cindro muthi ni ndiramenya ati we ngai mutura muoyo hari kiri othagathagite ni tondu wa ngoro yakwa na ngoro ya mundu uthikiririe ni uranjindurira undu ucio twerekirie na kuri we ngai ithaitha na tuguthaitha na rucindro muthi kiugo gikuma kanwini gaitu reke gikorwo giathitwo niwe ni tondu wa hinya waku ndaho ya ngai mutura muoyo wari ariwe ndahoya ni tondu wa rwimbo tungiina rwimbo tungiigua ndacitherithia na guciamura rucini ro muthi ndagucokeria ngatho ni kiugo giothe gikuma kanwini gakwa gikorwo giathitwo niwe na tondu na ndungata ici cia thuri cia tumia anake na iritu no matumaga ndumiriri reke ndumiriri ici kuma tunwini twao na meciri-ini mao makiuga mwethi mucio mandike ikorwo ciathitwo niwe ni ndakwihokera maundu mothe nigetha uthamaki ariwe na nigetha wari ariwe ndakunenehia na ndakugoca ni tondu wi ngai thamakira ngoro citu na meciria maitu ni tondu ni wagiriire gwitigirwo kwambarario na kunenehio ni tondu wi ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ni ndahoya rucini ro muthi njitikitie ni waigua na ni ureka maundu manene na ithuothe rucini ro muthi tukoiga amen and amen and amen. Thank you, Jesus. Wow. Thank you. Isware kia kwambo ato moiko minaeri atire watinilie kanaswa kena dudha omiriri muno marute andu tira ya moyo ni mutharaba eturwa biro ainye ni muthamaki neru paulo moira wama akire komutwe omiriri muno marute andu tira ya moyo ni mutharaba aterea oirwo na minyora loina mokana maguru mute iguru agikwa omiriri muno marute andu tira ya moyo ni mutharaba Bendi aregithini omutwe naruhyo rwajora ni munene herode omiriri muno marute andu njira ya moyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwe
ere ire peso atuga ga etanai momiri kimu no maruti adu ira ya moyo de mudarafa iripo abiru e moyo mudarafa iguru bolori osio abeiro o kenye nyawode momiri kimu no maruti adu ira ya moyo de mudarafa. Aridara mayo auriro na miti nani de joe moyo akire kumutwe omiri kimbu no maruti adu kira ya moyo ni mudarafa tomago kwa kwake adesiro na ikimu nakira dhona mbegwe akiurago na maiga omiri kimbu no maruti adu kira ya moyo ni mudarafa matayo akorirwa nithigaria githoma watho wa igogona akiuragwo na itimu omiri kimbu no maruti adu kira ya moyo ni mudarafa. Kufuwa rufayo aurirwa na maiga alega kukwa narwa agireso mutwe omiri kimbu no maruti adu kira ya moyo ni mudarafa ta alegirwa mutwe wake na idanwa simioni zerote agiaturwa nago omiri kimbu no maruti adu kira ya moyo ni mudarafa mathia aurirwa na maiga na kiambwo atanatuikana akirekwo mutwe omiri kimbu no maruti adu kira ya moyo ni mudarafa. Siarire motweke aide umwe na motweke anina umwe na muhirega umwe na mudaitha mokirererie adwagai mwedane muyure tone oiguano waro mudheru. Nitha ukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ucie wa matuini na mudhaitha mukirererie andwa Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ayera ndire moyo wa ma nikio kieo
riagi kae ole atheru osie wa matwine namona idambo kirerie adwa kai mwedane muyore tone oiguano waro mudheru no mudheru atonya ngoro ae jaga siega aganda Yenyo baya tene aga kengenyeru Namo daida mokirerenye Adwa kai mwedane Muyore tone oiguano Waro mudelu Wow ndamuthaitha mukiririe andu angai mwendane muihuritwo ni wiguano wa roho mutheru ukiri mwega rucini rwa mothe Kristo wa ngai mwana wa ngai arogocwo kana nyimbo icio ciri ni cia Bishop John Githiri wa Theophilus Church ni njitagwo Richo wa kuria na ni honokete rucini rwa mothe na Kristo wa ngai ni murithi na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ni ngenete ni kuiguirwo tha ni ngai na gakena ni tondu wa kuririkanwo ni ngai na kurwirirwo ni ngai na ngai akatigwira tha kuma itiganania muthenya wa ira rucini ngoro yakwa ina kirigiriro kia muoyo wa tene na tene turathomire lamentation turaigua atiriri ati aisiraeli marehe hinya makaiga atiriri ati ni mathama ngai mari hamwe na ithwe nikio tutanine ni tutanine to fio kuhinyo turia hine no tutinine ni to fio uguo no taguna ni wira wa ngoro yakwa hati agite morito mamwena worio mamwena womutho hati agite mathina we mapawe hapa na pale lakini despite of all the challenges Jesu ni mwathani ni akite ngoro yakwa yothe ngoro yakwa wega na kamihonokia na kahe kirigiriro kia muoyo wa tene na tene haria hothe uria mukiranga ithi ciakwa Nishishi shiwendo wa mwathani ngai witu mutoro muoyo aria tuhimbanagiria tukahimbaniria ngai witu amwike wega na murwirire na muhithe ni tondu ni ngai mwega na ngai mutheru na ngai mutugi na ngai munene na nowe ngai uria wagirire kugocwo na ngai uria wagirire gukorwo akiambarario na kunenehio ni tondu wa utugi wake na ni tondu wa tha ciake haria hothe uri ni ndakunyitwo githi rucini rwa muthi wi karibu sana nigetha turianire kiugo kia ngai na nigetha tunyuanire kiugo kia ngai ndi na ma otore tugaga tukaina wega atiriri jiura aga aiura aga oya ari ime eo wi honani ndi ho nikio twihana nikio twarahura nigetha ni mwihoke nigetha twirute kiugo giake na nigetha tutwarane hamwe nake koguo ni ngai mwega na ngai mutheru na ngai munene na ngai wagire kugocwo na ngai wagirire kwambarario haya kwetukira mwena wa fan page karibu sana mundu witwo Naomi Nyambura wa Wambui ukauga good morning church they tune Sue Wells ni ngatho Benson wairia ni ngatho Jeremia Kingori kuga good morning Reverend Richard tune kuma mwena wa Ruiru haya Zion Lion Zionic Karani kauga hallelujah masegetagia thank you Lord for another new day we welcome you Holy Spirit to come and bless us in Jesus mighty name Gerard Gogenega thokajira we tune kuma mwana wa Massachusetts gaya gwikewega Eunice Njoroge we tune kuma mwana wa Senegal kauga to God hallelujah amen gaitoro we kama udumega na kurathime Mary David kuma mwana wa kokoga morning church kuma mwana wa Kikuyu la de onro shinro muthe thank you ngai witwo gwike wega na kurathime na rokurwirira onawe Carlo akana Caro Lens kwa thank you Jehovah nikutoe muthenyo ngi karibu Reverend utoe kiugo kia ngai ore roho wake mutheru egugutongoria thini wa ritwa ra Jesu Kristo masigeta gi kuma mwana wake kuyu rathimo ni ngai wa Mboiteri onawe ngai agwike maundu mega kuma mwana wako akagwa ni kuma mwana wa Texas America ready to worship and to listen to the word of our living God. Amen. And kehiyo, kwa kwa we tuned kumama, tuned from Kama, ane anwa kat
curtains githunguri wow haya anwa curtains gaito gikiwega ndake na nigukuna na gukuigwa wow gaito gikiwega ni gatho muno makiri ni mutumio murata wako kuria githunguri haya ukure kanitha ini wa idi gaito gikiweke maundu mega ni gatho muno makiri ya Yunis Njorogore ge asante kwa ugani guo gai ginyeria tha sheku Grace Wanjiku asante gai gikiwega Margaret Ingangi ni gatho muno makiri kwa uga morning everyone and welcome Reverend waiting for the word of God and thank you Jesus Christ for granting us another beautiful morning amen nase kwa uga praise God Reverend and online church London tuko tuned asante Karo Mumo asante and waina ino kwa uga praise God Reverend Rachel and the online church this is the day that the Lord has made we will rejoice and listen to God's word. Mama barikiwa sana. Amen. Mepokea hizo baraka an. Onawega yewekewega. Mary David. Asante. Warega wamu waginega. Tho Suzy Soko. Good morning Rev. And the church. Praise God this morning. Nimeokoka Yesu Kristo. Ni Bwana kwa maisha yangu. Nimefurahia kuwa. Nimefurahia kuona. Kuona nilaka limetu. Imetuunganisha tena mahali hapa kwa kusudi yake. It's not by might nor by power but it's by the spirit of God. I'm tuned kuma mwana wa USA gai wito gikurathime kuma mwana wako tarikiriria tondoga kuma mwana wa Saudi asante gai yakwekewega shell midwa my the holy spirit reign amen ne gatho muno makiria gai wito wekewega na kurathimisho ne guthomete haya mudo wito Susan mukuyu kwa praise God it's another kwa praise God, it's not a coincidence that we are listening the word of God. Tuko kwa mpango wa Mungu. Wow, amen. Ema, nekirea, ni mufango wa gai, na nithashi ya gai. No menye, odhule tohe na gitomi. Ni udosho ni uragenia. Odhule tohe na gitomi. Gai wito rogosho na barario na togirio nitoro ni muihoke. Kule mwene dire muhe ohoro wa ohotugatoe wa online kana otugatoe ne demwe kaodo nigetho menyage to ugutu undu ni ngai waritie na ni ngai ufangite ni turi arishio Catherine Masharia praise the Lord Rachel thank God for this morning tune kuma mwana wata koma USA Anthony Garuya Davis kuga demo thani ya kumio amen Alice Mugai uka watu kwa pamoja Sanfil Gashi kuga good morning RK and your team welcome again thank you Esther Kariuki, okauga amen, we tuned kuma mwena wa Atlanta, Georgia, gai wito kurathime na weke maundu mega hopes, eyes, negado kuma mwena wako, county 19, nyeri, wow, mwode, unaona mwode ya mfukie, fudile ya kaundu, haya, ndame nyomwode nyeri, nekerea, ne county number 19, wow, gai wito roke gosho na barario, na arogosho, na ne county, ikigete na igweta, ya maudu maria thutha ukoro ina maudu moru ruthe jikainya mitaithetie ni county ona ginya mwena ini wa development gai toroke gosho na barario Margaret Ingangi thank you Jesus we bless thank you Jesus bless each and everyone for the word of God as we welcome you reverend to minister to us through the guidance of the Holy Spirit amen gai toroke gosho na barario toni mwihoke Francis ni toroga muno Francis hu hare iguru anini Francis gari hiu ni gatho Karanja Evans, kuma mwana wa JKIA tuned, asante. Wambuye Fantas, kwa good morning Rev and brethren. Suzy Nimoka uwa kuma mwana wa Columbus, oh here. Thank you, nekujira wa imitabo ini. Geta Umeri, kuma mwana umoja, asante. Andy Jeff Njuguna, tuned in, mom from Gatal, thanks. You never get tired for delivering God, a good message to many. May God bless you and expand your territories. Amen. Mudo weto Andy Jeff Njuguna. Thank you gaya wekewega. Sparkle tabs. Kwa ugani tabi YTO. Tune kumamwena waloa. Ready for the word of today. Be blessed Reverend. Amen. Na Megs Magi kumamwena. Kwa uga good morning kanisa. Kanisa tunaneno. Tashukuru Mungu. Grace. Simon Inganga. Kumamwena wadoa gatara. Sante na Grace Wawero. Kumamwena wa California. Sante. Rael Miller. Negado muna wakilu kajira we tune from 237. Haya kwa unakuniko. Niliogia kejira kwa uniko wa 237. Gayu toroke gosho na barari
video tutonye thini waki ugoshia YouTube ni togothi toge shirora ganda gekaige na nejue kainye weka maodo mega ni tono mwehoke ku na ni gai mudheru na gai munene na gai wagire kogosho na gai wagire kwa barario na gwitigirwo atene gane egae atakwa ni inya wa ma inya ena oge wa ma oge aiho uraga oya re imeo na inyue moite ereiri o maguta eduga taisi negeza moigu ageza wa mwiki inae moigu wa moka menyaje mosiake na inyue moite ereiri o maguta tuwe ni gwiru tuwewe inere eda itereiri o maguta eduga teno negeza jigu ageza wa mwiki inae taigua niega menya eje mosi yake na nieta itereiri o maguta deduga teno negeza jigu ageza wa mwiki inae taigua niega menya eje mosi yake na niene wa agae ni wegae aratakwa ni inya wa ma inya ena uge wa ma uge aiu uraga oya re imeo haya ene wa agae ni wegae aratakwa nya wa ma inya ena uge wa ma uge aiu uraga oya re imeo. Wow. Thank you. Ate ihoraga oe are imeho. Weho na nideho. Koguo ri oguo twero ri. Ti ate ni oguo tu. Asha hena gitumi. Kunayo sababu ya Mungu kutukusanya mahali hapa. Si jambo tu hivyo tu. Lakini ni jambo ni kusudi ama ni makusudio yake gutushoka ni nigetha tuiwe kiugo kia Ngai no gacoka goka no gakindiria ndio yagirira uri undu wa kawaida tondu kuri ingi ni twatigire gutuika ni ndoraga kindu gigwitwo ni kuri andu mitheba iri thini wa mufira ni kuri muthaki na ni kuri kindu gigwitwo mashabik na mashabik matiriruo makoragwo naruo. Mashabiki matire ki makorogo mena kio. Matikorogo marihire dhora. Lakini mudhaki niwe wekaga kedu gitago practice. Mudhaki niwe onogaga. Niwe uitaga thithino. Mudhaki akorogo anogete muno. Agega kinya na mudhaki akorogo emunogu. Kugwore. Naria eke wajage dhakare. Nikure adware makorogo. Imeta gote akushi. Wenye wanakanga pale uwe wana exchange uwe na wenye wako. Substitute. Wanakuwa watu wamekaa hapo ndio waku extendiwa. Riwe sio maikaraga hau matiumaga. Kuguria mufiro rathi na mbere ona mati makoro makirite. Makoro magikogo. Tone maramenya ni athaki wenzao meko. No mashabiki matiri horo. Ari ule athakate. Riu ule hana atia. Na mathiaga na mwana ono wahota. Mwana ono watoria. Mathiaga oguo ugunigo makoragwo. Lakini muthaki tono oswetigi. Dage move na dage taru mashabiki ria matorio kana mona ni mathako ni maingirio kiria igire ni machenjagie nginya channel kuga atire na mwihoko lakini mutaki mweneruo uri urathaka uri ugaithirio tungato cina wiro cio ndare muthako ngai angirotuteithe na ngai akuririkane uguo no taguo tarie na miguhana ithu tutire mashabiki Toma shabike wukaha nige dharitore ya kere weto shoke ya viku uge. But we are here. Wuthikiriri ya kiugo kia gai. Na nikio iguwa kia beriri ya kiodo tikiwa kia vata. Takiri kiriru kiodo. Na nijia dha idhaga igamura gai uda hivye. Nige dha dikae wuka kukorote wiro dawa beriri ya haha. Deo tigire tagateine. Joke nyumiri ya vye. Dehera gai dea fatara roho wa uge. Todo kiri kiro kiodo nikio kia vata. Dia mura wenu wa wabirie wiro uyu na niwo goka kurikiriria no na ni undaithie uhoro wegie kurikiriria wega ngai witoro tutaithia ni tondu ni mwihoke kuna ni mutheru kogwo uikaragi ukimenyaga we mugaithirie kogwo we ndungiehera kiwanja because ni ramenya mwe one team na as a team turathaka muroto witu ari kuingeria kogwo mashabiki ni megarurukaga na magathi but mudhaki mwenyewe ikaraga hau
ona cituroro ni kushmeta go substitute maker goro hau kogo in kizo mwe arwara makaige haigera go ihenya tiete arwara umwaga akeherio kana mufiro karuga ma asha na nikiro na wewe hau igetwo we hau uikarite hau in kizire ndaigwa goro yakwa ya hwererekera thuru ihoya ria kuithaitha na ria gutahindi ngohoya ngiambiriria ndau nyuma the piu nyuma the daigwa aingo dakodorie kuria kana he leo niko chini sana lakini dinamenya kuria hinya woima. It's through your prayers and messages share kushare encouragement mudo kaiwa wow uria daudi uigire I will encourage myself in the Lord ukaigwa hinya woka ukaigwa hao na riu ndi mudu ungi mweru undu ungi niwaigira theini wakwa kogwo ngai witwa kurathime tondu riria muthaki uyu aiwa ati hiyo kogoro ihenya ihenya uikarite hau nigetha urugama ithenyeni ria guka ihenya kurugama ngai witu aroweka maundu mega mwambiriria wa wira uyu ni njeteire kuona uria arenda gwika ni tondu ni mwihoke kuna ni mutheru nie ni ngwiritie thiini wa mashakaya lamentation na ngai witu ni mwihoke na ni mwanganire ria mwanjirire ria ndoririe kiuria mukinjira na ni ndakenire muni kuigwa meciria macio mukiuga thaingi we no ukorwo ringi ndurariria ni macakaya mundu ngai angiathiriria ririo ni macakaya kwi mundu angiathiriria ririo ni numbers kwi mundu angiathiriria ririo ni mathayo na ni ndakenire ni kuigwa meciria macio na ngai witu kimwike maundu mega ndiciritie ona ni kaundu kau ati mundu no akorwo igitu hau aririo na kindu okina kogu ngai witu rokigoco na barari tu thiini wa macakaya macakaya na ngai witu ari tha cigana tha ikumi yatigia ndagika a 21 maandiko makagia ati hi ikai thahabu iri guthitae thahabu o iri ang'emu muno kai iri kugarurukai mahiga ma nyumba iri ya nyamure ni maite magomano-ini ma ing'aratua ciothe cia thi no igua ati thahabu iri ang'emie muno ni hario biuga ati haiya ikai murimu nduri njambai haiya wagwithia mundu ucio na nigu aronekagia mundu karau kai murimu kai mathina uguo haiya ucio ni ng'ania jamanirie nake uringitwo na iringi riu haiya kai mwitoriro nduri rihacoi uguo riu nayo ati thahabu iria irari ng'emie wega thahabu iria irari ng'emie muno riu ni igarurukite ni igathita thahabu guthita riria kana ndina kindu kiu ni kindu gikoragwo kiri kindu kia kindu githaka gikoragwo ki somehow goldish na tondu kiri kia gold ri gikambiriria guthita ni to githi kugura andu aria magikiraga chain na andu aria mekiraga midra andu aria matagikiraga ni matongoretie mutikambake iguru ini thayu na mugie na hinya na aria mekiraga ni tuonaga mukoragwo muri athaka muno kogu ithuire tutekiraga ri mutigake gukiriagwo niki kana mugage atiri ati ungiona reverenda tekiraga ti njega acha ni njega cia kuigamia ni ciiritwo thiini wa maandiko no ni wigemia ukiigemagira mwigemia uria mwega ndukae kuigemia nigetha hihi ati ndigemirie nigetha arume manyo na acha wigemie ni tondu wa ngai koguo aria magikiraga icio kindu gigwitwo midira aria magikiraga chains aria mekiraga bangles aria mekiraga bete no iri kuri bete ciikiragwo uguo kuma hau kinya hau cia kuigemia itari maundu maingi koguo ri o kindu ni kiri maana yakio na nikio gwira andu kana ni kindu wiririe tondu kwa gukora mukore mu mekiraga o tondu mwini wari mbaru yati amwe maujagia ne wiru na ngara ari amwe goro jega na ni angiwendani ange meciragia ni mekuinyiririo indi macio mothe we Jesu ni aujagia Paulo akimera niĩ nĩ njokagia ngatho na ngamwoera ngwatanĩrwo ĩyo atũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra koguo nĩ kũrĩ amwe megemagia nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte no ũngĩgemia ũrĩa maandĩko maroiga no ndũkanae kũriganĩrwo atĩ macio nĩ megemia ma mũhuro wa riũa koguo andũ acio magũraga indo icio nĩho ngũkaga magũra indo icio nĩ kũrĩ imwe cithiĩ ikagarũrũka andũ igathiĩ igeka igakorwo ũkagũrũkĩragwo ĩno nĩ njega ĩno nĩ rĩrĩa njega ĩno nĩ original makũraga maithagwo magĩkwĩra ũgathiĩ ũkamĩgũra ũgekĩra
ukona imwe ni ndano na ndo na ni njuye ndo mu ubinyo muthi mathukire ni machin mau marwarire magikorwo na skin infection magakorwo me na thina ginya mwe guku aria ginao ni matu uguo maundu ta macio ni njuye kwanza kuri mutumia murata wakwa wohaga gitamba ya ginya haho uguo kiohago na fashion yige ni tondu wa midira koguo ugathii kugura weni original ugacoka kwa stokira ti original igakorwo iri kindu gitari kiga koguo wathi wagura ukastukira nyamuyo ni rarota urakaraga ithiru ndio na ginya thiku ciaru meri mekiraga chain igekirwo guo nje kana magekira theini uguo riu ri ugathi ugastukira ukuguraga e kindu ki original meshiria maku ugwishiria ni kindu original bar igakorwo ya unfortunate igathi ugastukira ti kindu original na rundu rundu ngihota gwika koguo ni wega mukorogo mukirora kwanza muno makiri ukaroraga okorwo ni ta midira riri urekira menyagirira tondu tari ni kindu kiratonya thini wa nyama yaku uguo na thini koguo ti kindu kia muthako na ingi maciguraga magaciikira na matitha pagia uri fati no ifati gukorwo igithambio ni ire detergents iri ithambagio nacio uguo koguo ni fati gukorwo igithambio koguo gakoragwo ukirora ni ndo ni mwiri tutwathomaga nake gutura tu gutwa gikira midira gutu gugiciara kungi na guku thutho gukigia na gitugi kimatuki gikinene na guku koguo gakoragwo ukirora nigetha ndukai gukorwo retho thaka ucoke wigirire thina na aria magituraga haha aria mahuthagira ino yaha ukamenyagirira uguo uratura ugakorwo ukihuthira kindu kiria original tondu nikio wonaga andu aingi magithii tarĩu nĩ njũĩ mũtumia ũmwe atĩ mũrata wakwa nĩ ndirigai kuga atĩ ndĩ mũrata wakwa atĩ rĩu ndĩ njũke handĩtwo atĩ rĩu njũĩne na nene aca nderagwo atĩ rĩ nĩ ũneng'ania ĩ nĩone ma brings macio makĩrutwo nĩ agĩkĩraga kĩrĩa gũkũ ũguo nĩ mũtumia njũĩ rĩu nĩ ehumbaga ngĩrwo acicithiaga gũthambĩrio bũrũri mũna na ithiaga gũthambio rĩngĩ thutha wa mĩeri ĩtatũ koguo harĩ mwaka maita merĩ na cigĩthi gũthambio nderirwo ahũthagĩra 1500 ũguo cigathi gũthambio koguo rĩu tũrĩ rĩngĩ ndũrĩ ona icio tarĩu rĩu we na niĩ tũrĩ twanyita icio 500 koguo rĩ angĩkorwo ndũngĩhota ũguo ũgakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ngũgũra tũindo nĩ kũrĩ tũindo tũrĩa tũbatiĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũno no pati yothe rĩu na no pati ya kĩrĩkanĩro tũtikae gũthũkia hekarũ ya Ngai tondũ wahota gwĩkĩra kĩmindira haha agĩtagwo kĩmindira kĩrĩa gĩkĩragwo haha gĩbini haha wagĩkĩra haha nyingĩ gĩkorwo nĩ gĩgũthũkia inyuĩro koguo nĩ wega gũkoragwo ũkĩrora na wakĩremwo nĩ kũgũraga ta niĩ iria original rĩu ũgagĩikara oro ũguo Ngai witũ arokĩgoco na githĩ ndikĩrĩ mwega oro ũguo ngĩhana koguo mandĩko makaiga atĩrĩrĩ koguo thahabu nĩ ĩgarũrũkaga na nĩ thiaga ĩgacenjia koguo thahabu yagarũrũka atĩ ĩkarota koguo mũtumia angĩthiĩ agũre mindira augaga atĩ ndũkanagũrĩre ng'ania nĩo atumia nĩ oru mũno atumia nĩ ega mũno in terms of advertisement na nĩ oru mũno atumia kĩrĩa they can make you at the same time they can break you into pieces ũguo atumia meti tigana na recho gĩko atumia ndũkana atumia nĩ ega mũno na mwena wa advertisement mambia gũkwendia kotaigwĩte ng'ania kotaigwĩte kĩndũ kĩna na rekereria mekũnogio nĩwe megũkũ break ũguo ũkwenyũranga tũbuce ũgathira koguo rĩrĩa mũndũ ũyũ agũra nyamũ ĩyo yakorwo ĩrĩ njega nĩ akenaga mũno no yakorwo ĩrĩ njũru akaigua ngoro yake nĩ ndĩnaiganĩra kana ndaraigua gĩkena koguo mandĩko makaiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ ũrarĩ agacĩrĩte Ngai no ahane ũũ no akorwo ahana ũũ ũkamaka na nĩkĩo wonaga mũndũ arwara mũndũ agathiĩ akagĩra agabica gake gatene ũrĩa ararĩ ena riri rĩrĩa ararĩ thahabu ĩrarirũkaga na rĩrĩa e thahabu yarota tikana ũyũ ũguo koguo mũndũ rĩrĩa akuokona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ social media mĩtigĩre marehaga gabica ũkona gabica kau nĩ karehwo ũkonio gabica gaka mwena ũyũ gaka nĩ karĩa gake ararĩa na riri na rĩu arahana ũũ andũ acio magiragia maga zoom tũbica tũu tũkarehwo hau ũguo ũkonio rĩrĩa ĩrarĩ thahabu njega ĩrarirũkaga na rĩrĩa wĩ thahabu yathira yarota koguo kĩũria gĩakwa kiuma atĩ ingĩgũtarĩria ũguo rĩrĩa mũndũ arirũka e thahabu ng'emu mũno rĩ ariganagĩrwo nĩ Ngai
tondu shaitani dedaga kindu ki reject shaitani dedaga kindu gitari kiega shaitani dedaga maudu macio make ati kindu ki wilderness shaitani dali wira na kindu ki wilderness ati agithoreke shaitani da ai karage tarie kindu githondekwo ni ngai kirehu riria shaitani dakorogo na madhaa ma kindu gigwito ni kuri kindu gitagwo industry na ni kuri kindu gitagwo kabuni kana company na kabuni ni kuido shirehago na gwishiria supermarket category ni ya company kogwo ri kiganda ri gigathie gigathondeka thimu ino ikarutanio igathondeko yathondeko ri supermarket igaikareta ire kiria giathondeko supermarket iko ya ihenya ikakireha display ni Rau ni ya kia hau display ni re. Kia display ni kuhithu wa tothi ya gena. Kati mwaka nikega. Na ni kwenda kanya mwaka. Karamu kaka na nikega. Ni kataka maudu tamashio. Oga vio kaka gura. Ithu tuti korona shuguri na indo ili ya shire korea. Ate kuthi ya tegu. Wadhi kwe katea. Ona ni ukoro wana shuguri. No kia rikia kuthore kwa geoka. Ogo nota kuna ke saitani. Dakora kwa nafata na mudu radhu. Rekone gai. Korea. Shaitani ya kora kwa. Ai kariri ya rolete. Kindu giki ni giathondekwo na ni kiagira na ni kiega riu koguo ru shaitani undu uria gwika kindu kiagira agoka koguo riria mundu athondekwo ni ngai ari weroini agira athondekwo ni ngai oka akambie kuhana dhahabu njega ng'emie irahenio ugukira mundu akamiririria koguo hindi iyo ni mundu andu othe mendaga gwitanio na kindu kigemu kindu kiega no kindu kirathondekwo Ado igima tikorogo meshuguri na kio. Kwa uo kendo kiu kiari kia kwa gira na gea dhakara. Shaitani ya gea dhana na kio. Kwa uo lea mudu aadhera na mudu lea aadhakara. Dirione kana ni mudu mwega. Hedeo nigo shaitani. Hedeo nigo mudu aliga na gero nekai. Shaitani ya gashoka. Aga konyita, aga konyita, aga kohinya. Ukarota. Shaitani warota nyingi ya kufasha na gia hauze. Aga kuhirolera. Kaitora. Taruliria ya toniri roho wa gizim na wa homosexuality Sodom and Gomorrah. Shaitani daliri ya make haraganiyo. Arora ilitura li ugo toshu ugo ni guwira wake. Aheta kamwena na agathe kamuno kauna nuatu ikakedu hatari. Koguo. Liu kwa ya kukoro we dhahavu. Irarota. Dhahavu ngemuda kikaineshi. Ilitu wakune mugemu. Otumia wakune mugemu. Odhuri wakune mugemu. Liu hano guwale tugatiragai. Eda agai, vikiriri agai, avikira agai. Neto nikuri hida liroka, litaguo liadha havu kurota. Na nikyo ingu wagatereere, ate ito ikarage tuwe dhagadhagete, neto nwa hida liyauru. Kwa uwele, liyoraveka, ha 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 ha. Uwa koro, hithi nikuweleka nigi ukira deina gekeeno, nijiti kagira. Ngamenya woi kaijiguira na ni tondu undu uri uri mbere nigetha hote gutoria nginya ngetigira koguo ri ugakorwo ugitigiro karigwa ti kai ni atia guguthi kana ni atia woguikara koguo ri mundu nginya ugetigagira ni hindi ya gikeno no we gikeno kiu kiharurukio ugetigira to ni hinda ria kugemio ihinda ria ri gukaria kugacari kana ria dhahabu ino na nikiro igwa mahiga ma nyumba ria nyamure ni maite magomano ini maingara tu acio the shitura ati nyumba ino nyamure mahiga ma makaitwo magomano ini ma itura waigo magomano ini maitura ri so nyumba yo itetwo handu kila mundu kana mahiga macio maitetwo handu kila mundu yani hinda ria kuria kuhihinywa ria guthira we magomano ini majira kogu mundu roima norio na mwana worio Mudrauma na mwana womotho, mudrauma dhuza, mudrauma abere. Kila mwono ni arona ore nerecho we magomano ini majira. Ehau kogu ni arone kana ni mudu urahi hinyuwa negai. Na ni mudu uraturuwa negai. Kogu adothe mawaka magekwero ragira na makamenya na maga Kenya hadu. Taruriri ya unawariri kana kwanta furori witu wa Kenya. Liri ya gai ya rao igire magomano ini majira. Ogo magomano ini majira. Gutiri mundu utanamenya na bururi uyu ni uihuritwo ni ungumania ni bururi corrupt. Bururi uyu uihuritwo ni andu mena ungumania. Bururi uyu turathi nyingi Ngai arawanika na bururi uyu ni bururi wina mathire nduri kindu. Urathi nyingi uguo. Riu ugathi ni mwanike
mahomano ini majira ko gutire mundu tungithie kuhenia na kuuja ati ni kwega aja bururi ugakorwo ihinda ni ria kinya ria ngai akauiga mahomano ini majira ati giki nikio kigombona kirekeragia bururi wa Kenya kie ungumania nikio giki kieragia bururi wa Kenya ko ngai wito tuteithie na turirikane ni tondu ni mwihoke ko ririkana ngai hindi no rarura ururite muririkane hindi no emete muririkane muire muri kuri hinda rioka ithi ndikwiraga ni kuri hinda riroka ria uru wiikarage wiharirie na riu hindi no wina wiigu waku ri wanya maishire uhande he ngai tondu hinda ria riokuru ni agakuririkana na ni agagucokeria kahinya gaku karia wa depositire riria wagemete riu wina indo ciaku ri riu hano wina indo ciaku ri usimsahau Mumba wako, mkumbuke mumba wako, ujanani wako. Muririkane, rewe na agiri yako, ena iganare yako, mutugatire. Because we never know horo wa roshio. No gukiru shini rigiwi kore dure na shio. No gukiru shini kore dire na shio. Tutiwe. So rekereri ya gai, rewe ohano go, vi etera gai. Rewe ohano le ohana, wehoke. Na werute weterera ngai ni tondu ni mwihoke kuna ni mutheru kogo ngai wito tuteithie na turirikane mundu gito anwine ni rauga tere work for the Lord when you are strong cause a time is coming when we are going down ni hida ria kwa niko e ni hida ria ngai ekona ni akaitura riri waiwa rigito atireikio magomano ini majira ati mahiga ma nyumba ri ya nyamure riu ni maite magomano ini majira maingaratua Lionuo mudi hidari ya kuwa niko. Mudo ya kuwa na kayo ya ratu ya wika. Praise the Lord. Na nieti ni dhama kakako. Kuku gayu ito tota hige. Ruth bora kabu ati reverend. You can't be down that a lie of the heart. Oh, because the good Lord who started the great work in you will always strengthen you and surprise you every day. I love you reverend. Thank you Ruth bora gaya wiki wega. Na kurathime ni tondu ni mwihoke koguo ririkana mukumbi mwira wa ihinda riri riiguo mundu akaikio magomano-ini majira andu othe makahetuka magakuonaga uitura rihure na noigu ati ni nyumba iria irari nyamure mahiga mayo koguo ni kumomoro ya momoro ni ngai ikamomoro igaitwo magomano-ini majira ukonaga mundu uri no uraragia bururi-ini wa Kenya uria wothe akwenda aikarite kandu magomano-ini majira megwitwo agicayaga mundu kariguo uria no urarumanaga bururi wa Kenya na riu nuoyo ekwo uguo witigire ngai etagwo ngai to ni mwihokeku na ni mutheru na ni ngai wagire kunenehio na kwambarario kiugo gikaiga atiriri ati ihicia Zayuni ri iria ifato o iria ingige rekanika na thabu iria theru ri riu kai ikioneto ota ire o ndigitho cia riumba ota ari wira wa moko ma mumumbi no igu ati ni ihicia Zayuni ati rirari bata ikagaruruka ati nacicio ingi gerekanika na thabu iria theru riu kai ikionetwo o tari ndigithu cia riumba cirari kindu gia bata cirari kindu gia bata ihicio koneka cirari kindu gia bata cia Zayuni cikoneka na cirari kindu no igwo cikirwo ihi ihi cigakorwo ciri bata atia Siga kinya handu ndicicio riu ri ni anake ni ciana cigana cia a primary a school marakoro niyo marakoro mema drug addicts magakoro mema ma ajohini immorality ni gayism homosexuality lesbianism wiwa makiro ni hie cia Zayuni atiri irare na bata iri iratarieta iri ihanaga ta thabu ngemie riu ihi cio cia Zayuni ihanite ta ikagerekanio ta ndigitho ya riumba ndigitho ya riumba uyu uria ingikua nyungu ya riumba ingikua ro rimwe karakaragaca ne thire ngai agacituma ciage kiene na nikirona kila mundu ni gucaya muciari uyu mwana wakwa 6 ni uyu nakoretwo akinyua bangi na ndikuri hindu kaigu andu bakiyote na kahindi itugutiari maundu ta maya ai tondu kwari na gwitigira ngai
Riu ni tondu wa waganu icio Ngai agatuma ihii cia Kenya na Kenya aria mari Jehova bururi wa Kenya. Na wigua ni ihii ni twona tu tunini makakorwo matari bata. Witigire Ngai. Eta Ngai. Ukona ati twona tunini thaa ici turahangaicio ni kii ni tumwana tunini. Twa form 1 and form 2. Ithitigwo turo cironekire uthuthuria onekana uria marahura andu. Ati marathime group yanake eri atatu macamanie nawe marakuringa iringi. Ugafarwo kira kindu imuthuri mugima ukarundu ukabacanio thi ni tumwana tu tunini ati icio iragemete uru citwikite ta riumba na wigo cikirwo ni ta riumba ati no ibacanio ni kiorona rimwe mathi moragwo ukamenyeka Ngai ni mwana wa miaka 19 ni mwana wa miaka 18 Ngai ni mwana wa miaka 14 uguo ati ihicia Zayuni Ngai agitigirira ati ciatarie ta riumba ta ndigithu ya riumba itari kindu itari bata. We witigire Ngai ni waganu witige na githu tutikionete maundu macio makihinga bururi-ini witu wa Kenya githu tutikionete andu marari afata magatuika kindu hatari tutikiende Ngai eda Jehova ngoro yaku mwene na ngoro yaku yothe ati gwata obwe na ndigaiti ndeka cigana igiri gwata obwe ni heanaga nyondo ikongithie ciana ciacio mwari uyu wa kirindi gitu ri atuikite mwagitha otanyaga cia weru-ini no igwate mudu agerekanio na boy boy cicio hithanirio meeting wa ni Samson igithi gucina ngano ya a Philistine no igwaterero atiriri ati bueno ni heanaga nyondo ni kongithie ciana ciayo indi mwari uyu ti Zayuni mwari uti Juda akero atiriri ati ni atuikite mwagitha otanyaga cia weru-ini tondu nyamu ino igwitonyaga neno agekiritha ndiritha ti eguthiete tanyaga hire ndiri ndaritha koguo ri ati mundu uyu gukonekana ona nitukirite nyamu cia githaka bueno ati ni rongithia na githi toguo gwikinyite ona umuthi uyu agwikwo tuika ati mwari uyu ni agitetha no mariko makaiga atia moko ma aka aria maritha nimo mararia ciana ciao koguo waigua kirwo mwari uyu ni kwaga agitetha akaringithanio na tanyage no ya weru-ini mwari uyu ti Mukenya uria wi Jehova bururi wa Kenya na uria wi thiini wa bururi wa Kenya no waigua bibilia gwakinya ni ihiro iga ni ihi gwakinya ni anake roiga ni anake gwakinya ni athuri kaiga ni athuri gwakinya ni mwari uyu akerwo ni mwari uyu bibilia ndihingicaga ati makagatha na noguo gutari umuthi uyu na nikiorona mkiria mwiritu ni arahika nyina wa mwiritu agoka makanyitana na muthuri wa mwari na makaiga ni life na nigwerathi ni digitali ni digital ugo ni wadu maroiga kwa gukwerwa ati mwari uyu ni kwaga agitetha agakora ni urari atona twake kogo kueka mwana hari we ndari na thina kari kari ya muriu ndari na thina arakiona no maisha meguthio uria marenda guthi ati andu aya magi tondu ni kindu gigwito thaici andu mahanganite ni kio roigo mariko maroiga ati mahinda-ini ma muthia ngoro cia andu aingi ni ikaga wendo na igakorwo ikienda o mbeca o thaici mbeca no itume maundu maingi ati ndienda unjethererecho umundehere haha kogo gufago kiundu gufago gi setup no ngikuru tari muthaithi ngai ngai nguriria nikitumiri andu amaje theguo wakuru tari muthaithi ngai ugekirwo gi setup gigakunyita gigakuhanda handu Kristo arotuigwirana na turirikane ni tondu ni mwega kogo witigire Ngai muri withe witu eda Ngai muri withe witu eda Ngai na witigire Ngai Ngai ekuo ni moyo na tutigakorwo ta akaya matari na tha aya merwo ni makiritwo ni mbwe ati mbwe ni ranengera ciana ciayo ikongithia no uyu ndari na mathaa na ndikiro na mutumia gutiga mwana na agathii matagikoragwo na ata ndia mutigire twana twaruke ngi hau na ndia uma ndiathi mutumia gutiga muthuri na twana ndikiro iyo ni mahinda-ini ma muthia andu magakorwo matari na tha akaima na agathii muthuri gutiga hau mutumia na ciana ciaruke ngi ndari na thina akoima agathii nikio marero makiritwo ni mbwe na weciria uhoro wa mbwe
atirurimi rwa kana karia kongero rwana gwatana na karakara nikunyota tuona ri tuhoyaga irio na gutiri mundu utwenyuragira rurimi rwa twana rwa kana karia kongero karia kana gakakarongithia kana gakarongithio ati ukaigua ti kana gaka ri karakara yo rathi ukanyitana ha nikunyota uguo ni tondu wakwaga kindu gia kuria twana ri tuhoyaga irio na gutiri mundu utwenyuragira ni ciana cigana irakuo bururi-ini wa Kenya andu magite magite irio yes waigua gukirwo ati ni mahinda nikio uraigua ati andu aya Zayuni yakiritwo ni mbwe tuwicirie Ngai akiria uhoro wa wamenye Jesu Kristo tuwicirie na nikio Jesu aroririe gu Jerusalemu akiuga we Jerusalemu we Jerusalemu wiyo turagwo riega nabi na atumwo koguo ati andu aya makorwo matiri na tha nikio uraigua ni kana ka riongero nyina ni arakuaga gatiguo guo gagathiä nä twana tå igana twanona bå rå ri-inä å witå wa Kenya kana kaigure ng'aragu agä tå rumithia mothi å guo gagä thira Ngai witå rwo tå teithie na tå ririkane nä kä o rä igua nä kana karä ongero kana gaka nä ciana cigana na nä kä o rä igua nä tå korio matu-inä nä tå korio nä tondå wa kä ndå gä gwä two å tå rambä rä irie gä ko gä atha na Ngai ateithie tå tikambä rä rie å ndå nyingä å ndå tå coke tå gå tige gäko gä atha kå gayanaga nacio matarä teithä ndiakå ri niä icio cio cio nä arahutire cio cio wamena mä aka igana rä mwe rä a thati na arakoma gatä-inä gatä-inä kau gagakorwo gekä-rä two kä rä a gä gwä two atä a aigä rä ire nguo ciake na no ciekä raga na mwarä å rä a å ngä må teithia ena mä aka ite bai na inamä te piå mwarä å cio wake na magakorwo mena twana o nyå mba mwarä e harä a we haha na andå å cio ũkona atä cucu ciakinyä tie mä aka igana rä atate bå rå ri-inä wa Kenya nä kä rathimo no ndararorwo tondå ona rä ngä rä kwagä gå korwo mbici cia andå arä a kå rå rä itirakinyä rä ra cucu å yå tondå egå thikå ekwä rwo nä å horo ndakä rä ka rendio ndarä thimå ndarä må ndå rä oka kå må he koguo arä a å gaikarä te wegwake nä nyitä rä re wega e må hå tu tondå rä rä ndarä rä ma koguo no igua mwarä a na mä aka ite bai aikarä te å gwä teire må ndå å gå thiä kå må rehera gä a kå rä a nä akä rege kå heo gä a kå rä a na gä a kå nyua nä kä o raigua å horo wa twana tå tå karakara kanyitana atä karakara atä kä ongero rå gwatanä te na karakara nä kå nyota å gakoragwo kanyotire ndiä kana å rä wanyota å kaigua ä ndä kinya tha cigana Ngai witå tå teithie atä twana rä tå hoyaga irio na gå tirä må ndå å twenyå ragä ra we gwaku å rarä a no kanyua no ndå raririkana nä kå rä twana tå ingä nä tå homeless tå tirä na mä ciä matirä na irio nobody is there to care about those children they are just there struggling mena mathä na maingä but we are here rejoicing enjoying å tigagia irio tå tirä raga ma leftovers we don't na tå tingä rä a nginya rå ciä tå tingä no nä kå rä andå mararärä ra na marahå ta na nä kä o nwarikana hä ndä njä rä ga kå mwä ro na watigia tå irio rä rä å rathiä gå tuä kia dustbin-inä twä kä rage kanyamå-inä kega å gatwä kä ra wega na å gakunä ka wega å gatå iga hau å kä menya he må ndå å rä thiä gå tå rä a å ngä gatigia ngima ndå kana mä tukanio na kuna na gä ko mä kä rage wega å kamä paku wega thaa ici tå ratathi tå rä a tå tigäirwo bå rå ri wa Kenya nä twamä gate koguo tå ratathi tå twamä gate må tigateage twä kä rage wega å gatå iga tå irie tå u nä tå thiaga gå teithia må ndå na å gatå iga harä a wega na twä kä ragwo wega gakatoni-inä kandå å kaiga hau no he må ndå å ngakuoya na nä å rä rathimagwo koguo Ngai witå tå teithie koguo twana tå tå nä tå korio andå aya marahå ta bå rå ri-inä wa Kenya nä kä o gå kwä raga nä tå korio rå gamai tå karå gama nä mwarä Kenya ä matå ra maya ma Kenya makuo nä ng'aragu twä kuo nä tondå wa kwaga tå kä rä two nä mbwe Ngai atå teithie koguo atä arä a mararä aga irio thuranä re rä u maikarä te mabarabara-inä mekonotete arä a marereirwo marerirwo na nguo iria ndune rä u mahämbä irie ciara iria cia rårua kaitå teithie må no nake roho må theru gå ta å rä re tondå nä mwä hokeku na nä Ngai mwega atä arä a marereirwo
aria mararĩaga irio thuranĩre rĩu maikarĩte mabarabara-inĩ mekonotete no igo makĩrwo mekonotete rĩ tũtinona andũ magĩũkĩra nginya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũthiĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara kũhoya andũ mararĩ nyũmba-inĩ njega cia mahiga andũ marekaga kĩ maraikarĩte wega andũ makauma ngai aratigĩrĩire nĩ aumbuthĩrwo mabũrũri mothe urona andu marakinyire handu ithu tuzenie bururi andu mararekia besha magathi street ni ruko kugereria kuhoya ngai na ndatigithirie gwika uri areka azo ni mumira kugereria ai agathi ona mbere gwika undu uri arenda gwika toru ni mwihoke kuna ni mutheru kwa uwo maandiko makoiga ati rushin ro umuthi kiugo kia ngai mutura muoyo toru ni mwihoke kuna ni ngai mwega ati aria mararĩaga irio thuranĩre rĩu maikarĩte mabarabara-inĩ mekonotete oigo makĩrwo mekonotete ũgathiĩ makanyitwo makanyitwo nĩ COVID-19 rĩu maikarĩte ũguo oigo makĩrwo maandĩko matihĩngĩcaga maikarĩte barabara ithuĩ tũtionaga andũ marahetũkwo ũkona tũ creep mũndũ agwĩrĩire barabara ena korona arageria gwĩka kĩrĩa ũguo kwĩgutha kwĩgutha gũtirĩ mũndũ ũramũhutia rĩu ngĩhĩtio rware tigo guo ndũ tene mũndũ ararwaraga agwĩte thĩ ihenya ihenya andũ mamũgĩrĩte mamuoete rĩu ndũrĩ mũndũ ũngĩkuoya we ũngĩrwara nĩ ũgue hau barabara wĩkonotete ũguo here rĩu nĩkĩo tũronaga kana tũtionete andũ arĩa ũkaigua atĩ andũ arĩa marerirwo na nguo iria ndune rĩu mehumbĩrĩire mehĩmbĩirie ciara cia rũrua waigua rũkĩcikĩrwo ciara cia rũrua ũrĩa mũndũ ageragia kwĩhĩmbĩria ũguo gũkarema nĩ ũrĩa kũhana mũndũ ũcio nĩ anyita nĩ akinya nĩ handũ nĩ arwara mũndũ arĩkie kũrwara ndarĩ na ũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ona wĩna cuguri nginya cia gũkũhumbĩrwo na kwenda gũkũikarania akuĩ nawe ũgaitari oro ũguo ũgaikara na kuma gomarani-inĩ wa barabara wĩkuĩre na kũu wĩika ngai arakinya handũ ũrĩa ndakuonia mũndũ ũcio ĩronaga te valuable mũno maitho-inĩ ma ngai na kona ta gũtarĩ ngai aratua mũndũ kĩndũ gĩa tũhũthĩ yothe wĩtigĩre ngai atĩ nĩ ũndũ wa waganu wa mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ nĩ mũnene o kũrĩ ũhĩtia wa Sodom atĩ Zayuni Juda na Jerusalem magana ona gũkĩra Sodom na rĩmwe menye ta rĩu ũngĩtara matukũ-inĩ maya nĩ tũkĩrĩte Sodom tondũ Sodom gũtiarĩ kĩgongona kĩa lesbianism Sodom kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kuo rĩ kĩgongona kĩa gayism na kĩgongona kĩa homosexuality rĩu nĩ gĩkĩrĩte rĩu gũthiĩte ũkaingĩra magongona ma masturbation magongona ma lesbianism macio nĩmo maihũrĩte nĩkĩo ũraigua ũhĩtia witũ ũkĩrĩte wa Sodom ũhĩtia witũ ũkĩrĩte wa Sodom namo maandĩko makoiga atĩa atĩ kũrĩ kwang'aũranio kahinda o kanini gũtarĩ mũndũ wa kũhĩtĩirie na moko atĩ nĩ ũndũ wa waganu wa mwarĩ wa kĩrĩndĩ gitũ devastates kĩrĩndĩ gitũ nĩ mũnene ona kũrĩ ũhĩtia wa Sodom kũrĩa kwang'aũranirio kahinda o kanini na gũtarĩ mũndũ wa kũhĩtĩirie na moko make ũgetigĩra ngai waigua ũguo andũ makehia waganu ũgakĩra wa Sodom nĩ ũkĩrĩte nake akerorera ũguo mwarĩ ũyũ ti Zayuni mwarĩ ũyũ ti Juda nake nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ nyũmba icio cirarĩ nene cia mahiga cikamomorwo ikaigwo barabara ngai witũ tũteithie niĩ rĩmwe nyonaga kĩrĩkanĩro gĩkĩhinga maũndũ mamwe ngaigua ruo mũno ũkona andũ matirataũkwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrahinga na waigua gũkĩrwo nĩ kũmomorwo ikamomorwo nyũmba ikaigwo thĩ andũ makaumĩra barabara mawĩra makamomorwo andũ makaumĩra barabara rĩu mũndũ angĩkũra na menye haiya kũmomorwo gũkũ kana imomorwo rĩrĩ rĩ bibilia-inĩ atenyere akahere nĩ ekũhonoka atenyere akahere nĩ ekũhonoka koguo nĩ ihinda rĩa gwĩthuthuria na kwĩyũria waganu ũtũrerwo ũkĩrĩte wa Sodom na Gomora maũndũ marĩa mekaga timo tũreka nĩ tũtororoketie ngai arĩa ũgĩtĩ-inĩ nake nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa marerirwo na nguo ndune nĩ rĩu kala ya redi nĩ ũkĩũĩkaine nĩ ya royal family ithĩ tiguo nĩ wakĩona nĩ kĩndũ nĩ kala ĩkoragwo ĩrĩ thaka
ni njega na ithini wa mandiko ngithoma thini wa Exodus ni ukuigwa ginya kigongono re twathombire tukiigwa kala ngai ni aheanire cia kigongona ni kuri colors itari cia kigongona koguo ni ciaheanirwo colors cia kigongona ni kuri marangi mamwe matari ma kigongona no mundu ekira kurikara na ngai yake ri araika kiri koguo ri ngai atuteithie na turirikane ni tondu ni kai na ni mwega na ni mutheru waiwa mugambo wa Yesu ndukomie ngoro ngwataniro yaku na ngai ecoke ukenagire uhonokio waku ta mbere waiwa mugambo wa Yesu ndukomie ngoro thayu ngoroini thayu niguo ndawo ya ngoroini noriukio waku thayu ngoroini thayu niguo ndawo ya ngoroini noriukio waku mũrũ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ ngai aroiganio ciĩko ciaku akũiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũoro rĩkaba ũiyũhe kana ũhore ndoiga thayũ ngoro-inĩ thayũ niguo ndawo ya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ niguo ndawo ya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ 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 niguo twahoya ya ngoro-inĩ noriũkio waku ngai nĩ twathoma kiugo gĩaku na nĩwe waria atĩ nĩ tũkĩrĩtwo nginya nĩ mbwe nyamũ ya gĩthaka nĩ ĩrĩthana nĩ yongithagia ciana ciayo ũndũ ũcio ndĩrekagĩria ciana ciayo nĩguo kwendaga gũtũra ikuĩ nĩ ng'aragu no ithuĩ nĩ tũrekagĩrĩria ciana citũ ngai tũrĩehia tũrĩ atumia nĩ twĩhĩtie tũrĩ airĩtu nĩ twĩhĩtie tũrĩ anake twĩhĩtie tũrĩ athuri ngai ciana citũ cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu nĩ twĩhĩtie tũrekere tuiguire tha githe tu oiga ni tu ati nyumba ri rari nene na njega ya mahiga umimumurete ukamiga mukirini mukire kana magomanuini ma njera ikorwe kionwo ni kila mundu tuiguire tha ngai turirikane ngai turirikane ngai kugo nu urekagiriria umumuri ukaharuruka bururini mawira maitu ni mamomore mishitu ni mwimomore ni tondu wa mawaganu maitu na mawihia maitu kristo tuiguire tha no tuthambie turekere mawihia na mawaganu maitu tuhundurire gikeno kiuhonokio tuhundurire thayu tuhe gikeno tuhe thayu ni twaguthaithe tu ngai mwene hinya wothe tucokerie o mundu uria weherete thiini witu tucokerie tha thiini witu akora mwako utari we wakite mwako murure wi thiini witu nigetha tuteithie gukorwo tukienda na tukiiguira tha andu aku aria ubite ni twacokie ngatho ni utugi ni twacokie ngatho ni mawiko maku ngai ni twacokie ngatho ni tukwendete kumuri kwa ngoro citu ni tukwendete ni mawihi na mawaganu maturaihaniriria nawe turekere no tutherie na thakame yaku ngai turekere no turirikane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti ni twahoya na twacokie ngatho amen. Amen, amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo tuku na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na inya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane
ya kuotana mugambo wa soro Yoka uole la inde na sio dina iguru Iga kujo sielio dhio inde wa Jehova Inde yo gaturu mene kone karungie Ere mage zayuni ya muendale adheru Maotane bala inde kumaitulisi ya di Tare adelu nikuwa mauruke Na moma idoli mao matuike gikeno Jurele siete yode ikarira na kia Na wale amarutile mawira matu Kuri andike makona guwapa inikuwa kai Yoituirole ya keoto marolio mwakimi Nijeru ya gikeno ni otugatula Kuhugo tire kiehago tire maidoli Tuka inagira jesu munene wadayu Mudigari ule ya mwega ni ule olu wagira Udama kina inyo tukuna mudenya Nibio hea godubi alikia kuotana Walikia kuotana mugambo wa soro Yoka uole la inde na sio dina iguru Iga kujo sielio dhio inde wa Jehova Inde yo gaturu mene kone karungie Ere mage zayuni ya muenale adheru Maotane bala inde kumaitulisi ya di Tare adelu nikuwa mauruke Na moma idoli mao matuike gikeno Jurele siete yode ikarira na kia Na wale amarutile mawira matu Kuri andike makona guwapa inikuwa kai Yoituirole ya keoto marolio mwakimi Gikeno ni otugatula Kuhugo tire kiehago tire maidoli Tuka inagira jesu munene wadayu Mudigari ule ya mwega ni ule olu wagira Udama kina inyo tukuna mudenya Nibio hea godubi alikia kuotana arwagirira na nyaruga magawega ke handa gayero rathima kibo giake na ningatho muno makiria rwimboro itagwo muthigari uria mwega na nirwa Bishop John Githiri wa the Fillers Church haya turure thini wa numbers ni hodi numbers chapter tokinye chapter ke Nigetha tutonye thini wa kiugege nigetha tuigwe na guru shinro umothe. Haya nyababa ujo kino mwena wa YouTube. Nigetha adhome dumerili shiga na unakwetikira mweno shi wa YouTube. Umothe ndema teire. Haya. Nao nigatha mweno makiria. Dhiye kore ya kiada pio ni kuwa bereria. Juke nyabate itena iguru. Kwa sawa. Haya mudo weto. Jodi Jerry nika kwa gathayo goro ini.
God's child negado, Helen, dongo negado, blessed favor forever. Koga Lord have mercy, Christ have mercy. Ejidia kihio gaito iwere tha otothare. Rachel Kuria, koga daho ya tha yogoro ine. Haya, mudu wito Salome Gitaka, koga peace, peace, Jehovah, ni kwa daho ya. Haya, mudu wito Shena Joki, koga thayo, Musan Limonya, Santi, Michael Nganga, negado, Sister Naisa, Santi, Jean Mohothia, koga gaito iwere tha na utotaivye woku. Woko uria otauria na wokomenya au otauko na wokomenya makeria. Haya, Peter Jega, kwa gaitoririkane, Salome Gitaka, woitoririkane, Jehovah, gai wa Israeli, Anishia Jeru, kwa wetuned, Rachel Kuria, kwa morning, Theophilus members, asante, fresh ya dara, marakara maku, gai, ni maku, hoho, notha, shiaku, nishiaku, hoko, gai, jiguera, the Margaret, wagare, we need God intervention, Hana, Jerry, gaitoririkane, notu, iguereza, nitodwe, mudheru, mubo Zakaria, kauga gai, God have mercy upon us. Sister Nice, kuga tutogori mwadhani, George Carey mwadhani hitha, haya kifuwe bogu kuga imen, miru waru wene gado, Michael nganga kuga gai tuhe, wete kereka negedha tutorie, tutoranie, negado mwono kuga imwono, Michael nganga imwono wa yeti hagedhuguri, asante. Lucy Kemata, kuga gai tuwa kuhoyo, tuigweredha na otoririkane. Simon Washira, ukauga pamoja sana. Salome Gitaka, kuga gaito lirikane na ututaivye uo tugatira liri ya tui na hinya. Joel Kimani, kuga sin is a snare, but righteousness exalts a nation. Amen. Thank you. Tatari gaja ni uo uvigunu wa bararagia furori. Kana itura. Samikana, sante. Haya, ugini mudo wetoa mboi bedo kuga God help me to serve you diligently. Mini wajiko, God have mercy upon us and our country. I surrender all sins which we have sinned against you, in Jesus' name. Amen. Anthony Karare, koga watching, asante. Gai wito aroke gosho na wikewega. Tuikuruka herekia dafiyo. Haya, gai wito ke mwikewega. Ona mudu wito Anthony Mboroni gatha muno makeria. Haya, mudu ginake mwito te Sister Nice, asante koga mudhigari uria mwega ni uria uruwagira uthamaki na inya. Otuko na mudhanya negatha na Anthony Mboroni ajira. Praise God, Reverend. Na ugaidirie Pastor Grace, asante. Haya, ubinake ni mudo weto temini wajiko kwa, you are worthy to be praised for the far you have taken us and the far we are, the far you are taking us, in Jesus' name. Winfred Erito, gaide kera mawehi na mawaganu makwa, daivya kwa kakuru wukeruo nebwe ate digete hivya aria marava tarote hivyo wakoa ekira murigo wa shieko shia thathini wakoa. Amen. Wangare Margaret Wagare kwa peace, peace and revelation, it's what we need in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Kwa nikio kiwa kira tuwa githoma na tuwa kigwa uria gaya reda kuturuta rushindu rurua umothi netodu ni gaimwega na gaimudheru na gaya reda tuga ruruke na tushedie na tutigane na mawehia na mawaganu umothi na ketuwa ni uria ewega netodu ni gaiwadha na ni gaiu tuwe dete na gai uratuwe shiria meshiria mega na madhayo. Jikira mwena wa fanpage na fanpage ya kwa eta kwa Richo watu abelie kia da Richo wa kuria akagwe makuri yoko kwa God bless you Reverend. Asante Susie Nimo, may God forgive me the sins and errors of my youth. You are in your goodness and mercy, remember me O Lord. Haya kezia karanja kwa hallelujah. Catherine Thuku, asante. Agneta Buru, asante. Margaret Ngangi, asante. Damake na shika uwa wawo, I love that song, be blessed my dear daughter Reverend. Washiko kumu mwana rumoro. Wow, thank you. Haya mamu ni wewe itaga dami ekinash gaya wekewega washikuwa na rumoro nijirika kuhia na siyakundo getenda rumoro gaiwa mwe muradime na mweke maudumega noke gedire mutu gatiri sana na gai toke mweke maudumega tuwa ine nake miaka kumokoli ya Bahasa FM na tuwa katoke tuko nitodo wadha shia gaina nitodo otugi wa gaina genya hato rio nake gaya kimuradime na inde muedete. Haya gamudo wetu wate ya Margaret Ngangenda kuona
na Anna Catherine Thoku reke turore kiugo kia ngai mutura muoyo na Joseph Ngugi ni ndakuona ni ni ndikitie kuguria theini wa kindu gigwitwo numbers ni kiugo tureruta turie kiugo nigetha ndukanuge hau ndiguire na ngai agakuhe kanya agakuhe strength nigetha twerute kiugo tondu hena kiria na ni ugakira handu gukiririkane no riria mundu ehia riria mundu emehi ni riria mundu aganira Jehova Ngai mundu abagia gwithuthuria ni atia daneka ukethuthuria ukaririkana to maundu tuothe ture waneka tutari twega no gicokera muno no kogo Ngai witu gituteithie kogo ni hindere kugaruruka turatiire thini wa darishi gana mutirajira ne darishi gana turatiire hindi ya Meleki na Kanani aria maturaga kirimaini kiu magikuruka makimahura makimatoria tukaingira thini wa Numbers chapter 1 chapter 15 twabiriria verse 1 kiwoke Ngai gikoiga atiriri Then you are numbers ni hotore na nigatho Antoine Nimburu ni ajira turaingira thini wa Numbers chapter 15 kai ya weke wega ni dona ni urarikira thina ni uragithikiririe reke ikiugo kenga ona totho maho gathie handu ugakinya ukambia ku meditate kiugo giki tondu ni kiega na kiugo giki ona twagi twa keep put into practice tuike ureki weki kira tuika tukora turi ruririra rathime turi andu arathime na Ngai witu agatuika wega ndiakuri gatagatiini ka moritu maya mundu wa Ngai ndecaya mundu wa Ngai nderira mundu wa Ngai ndekugiriria mundu wa Ngai ekuraha Ngai na tugirie Ngai na ti mundu wa Ngai mundu mukure kuna Jesu na aria kore medogo mono we ni amateithagia goro ine siao mutageri wao na mureithi noe okere amagara we aka amae Jesu una aria kure medugu muno wene amate idagia koro inesi ao mutageri wao na mureithi noe okere amagaga we akamahe ati Jesu na aria kure medugu muno ati we ni mutangiri ni amatangikagira ni amahangagira ni kwenda gukorwo mundu ure mukure kwenda gutuika mutumia mukure kuna ni kwenda gutuika mutumia muhonoko kwenda gutuika mutumia tumu ati a Kristiano moko iguru acha kwenda gutuika ucio mukure angikorwo andu aria kure nio medugu na Jesu ri akorwo we mutangiri wao na murithi wao ri ngwenda gutuika mutumia mukure Ngai angu Jesu angure tondu we mukuri wa ma angure na diva dive kuma mehini na waganu-ini wothe nigetha ndimwende na ngoro yakwa yothe na meciria makwa mothe nyingi Jehova akiaririe Musa akimwira atiri aria na ciana cia Isiraeli uciri u mwakinya bururi uria mugatura o ucio ngumuhe no igwa ni gwarero nyingi Jehova akiaririe Musa akimwira ati aria na ciana cia Isiraeli uciri u mwakinya bururi uria mugatura o ucio ngumuhe mwakinya bururi uria mugatura ucio ngumuhe ona wende akwirie ni karugendo Ngai agakinya handu ga gukinya bururi-ini waku na ndukanariganirwo ni Ngai uria Ngai anagwikira ndukariganirwo ni Ngai Ngai wanakuhe gia kurĩa na gia kunywa Ngai anakurũĩrĩra Ngai anagutirĩrĩra ndukanariganirwo ni Ngai ngoro yakwa ona ngiga gukinya kundu kanariganirwo na mukuru ni mukwenda kurutira Jehova ihakiria gucinwo na mwaki ha turerutwo horo wa magongona uresi ati ungigakinya no igoru ha ni kwenda tigo gwa ndumathi yaku niki mbwiraga ati uhonoke ni unyiti kindu gya guthikuria mundu ati he ati ne fati gukorwo ngira majuri kana ni fati ni ndira fata gutinda ngiuria mundu tu ndindugu na Kristo niwe nguria ni fati nifati gwikira midira Ngai ndeithia menya nifati kuria githeri ni example ndiraheana uguo koguo maundu makiro ni maundu makuria Ngai
diri hogo di kuigwa tere ate gufuata mwena wa mwiki. Lewa hane homa heiru mawato megi igogona lere ria mahaki. Na niyo eta huo laws about sacrifice, kana sacrifice. Iria mage koroma kerutera Jehovah gai mahaki mashio. Ati we wakinya furori niyori ya wakinya. Okaroroko onate mwono ne kuehugura. Gide mwono na gedhia goreke. Mwono akoro wagedhio. Lewa hathio gulegi mwono niashoka gia. Meshiri ya makena dhudho karoroko ona. Gainiwe udutete haria. Na the moment wa realize nega yudutete haria. Okaroroko ona. Negere ile mwori tome ya batome ikuruko. And ide tibu Henry Karajaini ya kiugate negira aka. Gaita maitho rie daroro no kio agai anjare ire meve mwana dhue anoni oyo atura agia muoyo egira aga gaita maitho rie daroro no kio agai anjare ire meve mwana dhue no ni oyo atoragia mboyo kogo mudu agakinya hado ukaikia thutha kona hare ngai adutite ugakinya furori wako ugakinya hare ukinyite ukaugaru ni hinda le furori na no furori waku uri ngai agukinyagia ti gutukinya tukinyage tono iguri israeli matigukinyio othe ni gukinyo mudu akinyagio. Na nikirona ni kuri andu arame Senegal andu arame vururini wa Canada ni kuri mame Israeli ni kuri mame US ni kuri mame Dubai kuri mame Qatar kuri arame Kenya kuri arame Kisumu wako Mombasa wengine wako Nakuru o mudu agakoro turi a Kenya no tutire vururini umwe. Todo nore tori nake vururini uyu kana itura inire rinde kana county ni nodi we ena kure eto tura yitwa ke kando kando ku ni kuare kugo ngai atuteithe kanitha wa ngai nigetha tuhotanire na nigetha turirikane kugo riria kiugo ke ngai mutura muyo kiro igaru shinira umuthe uhoro wa tene tu mundu uyu angigakinyo ati we wende uhoro wa ngai tikuringiririo mikwenda ati na mukorwo ni mukenda kurutira Jehova ihakiria gucino na mwaki kungikuru ni ihakiria jino kana igongona ria kuhingie mwihitwa ri kana hihi gukorwo ni igongona ria indo iria murutaga na kwiyendera kana hindi iria muigite ciathe cianyu ati ni guituike mutarariko ria unungaga wega wa kuiguo niwe wa uhi wa ngombe kana wa mburire no iguru ni gutaririo maratarririo wona mwakinya mwende kuruta mukorwo ni mukenda kuguha ni uhoro wigi guthura mukorwo ni mukenda kurutira Jehova yakiria gucino na mwaki kungikorwo ni ihaki ria jino aha ihakiri ria jino ni honda kwirire ni ihakiri eruta woni muisiraeli ria gucinira Jehova ngai gongona makaruta maigagerera na iriri tirutagirwo mburi iria yetagwo azazera iria marekagiria gathina waganu katurume kare gathiana waganu indiri ni gongona mathi ya kuruta ria ndurume rigacinwo rigakinyira Jehova na mutarariko mwega akaruta igongona rikaruta ria gucinwo rikaruta na mutarariko mwega koguo ndogo iyo aisraeli ni mamiroraga ingiumirie thi na enyage kiugo ni mamenyaga kaere igongona ritinete kuru no riria riathiithiite straight uguo no ta wona nginyo igongona riu ngai ni warutagirwo muthenya umuthi rina mutarariko mwega twaruta magongona maga mutarariko mwega ikaga na gura ndungirigwo nginya we waruta igongona rietikirika no igua awao igongona riu rietikirika arirega ririkinyagirwo na mutarariko mwega ati twaruta ria magongona maitu twa maruta magakinyagitini giotho makina mutarariko mwega koguo ati Jehova akurutira Jehova ihakiri ya gucino na mwaki kungikorwo ni ihakiri ya jino kana igongona ria kuhingia mwihitwa enu egakorwo ni igongona riria turetaga ringikoya gukorwo ni ria covenant kende ndie kuwe ni ria covenant ni kindu gitagwo ni vow
ikoro rigogona ria vao waigire mwihitwa na ngai like Jacob in Genesis 28 akira ngai angikoro ni gukoro ihamwe nani rugendo ini rundirathi uhegie kuria na gie kunyonagia kwihuba ngachoka nyumba ini ya baba de mugimari akimura ni gakoro ri ngai wako na ningakurutira indo iria ciothe ukahecia gicunjige ikomi kuguriri after igogona ria jino igogona ria jino riria mundu arutaga riri ku ndathi kurutira ngai tu Nitugwe nituri hanani na igogona ria gatho. Tathi gucokeria ngai gatho. Mieri iyo the hetukite ngai ukangitira I. Ni ngiri gukua ni ngiuragitwo ni corona. Ni ngiuragitwo ni maundu maingi. Lakini ugakoro oni preservate ginya ihinda riri. I have all the reasons. Cia gucokeria gatho gukwambararia gutugiria. So at that kana ihinda ini riu ihinda riu gakinya ndu kuga ndathi kuruta igogona. Nirio riu ria kuga ndathi kuruta igogona ria kwiendera rikinyire Jehova na mutarariko mwega. Riri ringi igogona ria kuhingia mwihitwo nirio riu ria vao ni undu kana ni nikio rigwa mocerega ere matingihota guthiikariko mukirikanira we na ngai waku ungikanduta guku ni ndi anicia njeru undu are bururi-ini muna kana hihi undute guku ndi George Kieri ndu are bururi-ini muna kana hihi undute guku undu are kundu kuna ndire chokuri undu are mwena wa Lebanon kana hihi undute guku uguo ni mwihitwo mundu eraga ngai kuga ni mwihitwo wanjirire ungikanduta guku undu are Niga wikiron, rushio, ukoro, nigo gona ria mwehitua. Na mwehitua ni moru muno. Todo mwehitua dodhiraga. Na mwehitua dokuwaga. So, goro deririga ugikahe, dashoka, niga koririkana. Gayito rotutaithia. Nitoro ni mwehokeku. Na niga imwega. Kogo, nehidari ya kugwethuthuria. Ni hida ria kuwethuthuria na ugakirokona ati ni mwihitwa ndereire ngai ekehea ne case yako kaundu ka story keho dadi kuwira murimu uri ungidiratuire ni nderire ngai mushara wakwa wa mbere ni ngakurutira utuike igongona riakwa ni ngariruta mushara ucio wa mbere so turudari wili danes dari honi hidi ya shokile kuruta igogona riu. Giuga, shaitani kagira mudu madhafa terere. Ulele haka tonini. Nediri kanaga dari kore na kuru, prayer center. Kore odika na itagote. Nizi ilipaka na itagote kire makiu. Kire kia na kuru kore kwa mtu gati nugu itoka raja. Nikuo dari. Na nidaika rile kuthiko for about... ekeria thiku ciganona tuwe ni ngwiciria ni thiku ikumi okorwo ndirahitie ndaikarire kuu kirima-ini na ngicoka ngicoka o ikio kuu koguo nderite ngai ndona wira ni ngacokwa kuu for 10 days thingamwira ni wega na ndacokire na njoke ni ngamurutira mucara wa mbere koguo tondu ndari wilderness-ini ri mucara wakwa ni ndirikanaga ngiandikwo hindi iyo by Fen wari ndandikirwo mucara na ngiri ki wari ngiri 21 koguo ishigiri tu ni giri 21 kana shari giri 24 no akiona ashiare go tofesha tuture twatigaraga uno ne hena nyumba na kigiuga te diri haga tonini koguo no mwihitwo wakwa wari ngaruta ciothe na diga na kuruta no horo kiriganirwo ngitura ngana gainaga na ngaho ga muthenyu mwe ni darotire giaririo ria giaririo na kiroto giaririo ore turona daudi okiria kirwa tiriri akirwa tikiriri kwi mundu umwe ati aranyitire kori ka muthini ati ageni mokara ko yaraga thinjira daudi akiuga mundu ucio ni anyitwo ni oragwo mundu ucio vati kuragwo akirwo niwe tondu no nyitite katurumekene gegwitwo mutumia wa Uria ukamwiyoera koguo ri ani ndieciragia riu ngai akinjarire na uhoro ucio na ni undu wacokire hinde ndacokire guvutwo ni ndirikanaga tariki cio 22 mweri wa ikumi ngai akinjariria na kiroto kiu akindirikania riria riendagire ihinda ria kuhoyagira ngai ni wega thank you ni tondu wa hau ranginyirie uguo
niwega ngai ni tondu hau riri igongona riakwa riakuhinga kure na kunyongera ngai ni wega na undeithie kwaga gu complain na undeithie na kurekia kira kindu undeithie gu kurekia kira kindu wikire kindu kingikieru guo kuini gwakwa kogwo ru hau niho ngai andirikanirie ririkana mwihitwa nonu inie tondu ni nda rutire tunini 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 ndiatindireire ngiuga niguo kogwo kiria ndarihirwo na hindi yo nindirikana ngai akinjiriria uhoro ucio ndiari mbeca ingi ndatigitie akaunti ni gatagati-ini kairia ndarihitwo na ni kindu kia ningarimire ni tondu ni kindu giokire ngiri magana meri me kindu ndatara mathabu tiko ndiendete kwaria maundu makwa kogwo ndagutaria ni getha unyite kogwo nura imagine utari wira ugika mathabu ma kuriha kindu ngerihire ngiri 24 kana ngiri 21 okorwo niititie no gakinya andu kariha ngiri magana meri me kindu ni tondu ni mwihitwa ndaigite mbere ya kai kogwo onokorwo wari na ruo runene muno muno riria ndarutire ngiwa rundiri ndungi kaithi kungigana nawe da kuruta kira kindu ngai ni getha wikirite ki wikire kira kindu kire giguo koini gwakwa nogo niguo Jehova ngai atari kogwo gwaragi uhoro wa mwihitwa ni kuri mwihitwa ungirira ngai mwihitwa na mwihitwa turaga urugamite nduthiraga kogu ni na meshiri makoto ni darihaga giri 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 na nitawiete nginya ni kungutwara mbeca icio kogu hede hede ri uria kinyire ngirwo thiu hingie mwihitwa ucio no ru ni ngeka mathagwo na ithe ndiarire magana matano matano matanginye giona acha ngai tigwa tari ciari ndware ugu na ndware handu hana kogu ngai witwa tutaithie rucini ro muthe na turirikane tondu wa mwihitwa na ndu ikimarario ni magongona ma mwihito ni wakinyire bururi waku wa Canaan ngai ni egukinyirie lakini kwina mwihitwa there is a vow avaire before the living God ukimwira Jehovah Lord mugiuka into an agreement that wadikira oh no no gagwikiro mwihito cio ni waukigirie ni muru uri mbere ya ngai urugamite Jakubu oima bithel thutha wa miaka yothe okiria thiete ihenya ndaririkanaga we aciari uhoro wa murwa nyina thi mundu mane thi mugire Esau mumwire ndiri na uru nake ndaririkanaga maundu macio mothe okiria hiuhite kaba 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 athi kwe Esau ngai acokire kumwira coko haria twarikanire oguo woigire thi ukahingie mwihitwa koguo ni mwihitwa kwaya gukorwo ngwereire ngai ni ngauhingia ni tandu ari muga mwihitwa atiriri ati ni ndakuoya muthi kuma muthi ugukorwo wi mutumia wakwa ugukorwo wi muthuri wakwa na ndikona ungi ugekira gicuhi cio ni mwihitwa mururu muno tondu kiria gigakunina uka ni waigire ni urihokekaga he mutumia na muthuri uyu umaraya na utharia wa urutiriku uguo tu ukehita none tumaundu turia twiragira ciena ni njuru muno ngai ndari inu thiini uthamaki wa ngai gutiri itheru ngai gwake gutiri itheru ati hari uma jokes ngai ndari itheru itheru ri Kenya na bururi ucio ri bururi wa aria mari muoyo gutiri handu igu ati athuri aria manyongo iri na makiuga atiri ati we ngai ungi ukiria giti kiu kanini no njikarira macoka mamwirari uma itheru gutiri itheru na nikio Johana riria muroririo gwakiona maitho make matiritane ni mbicio mwaki atumura kanwa ni rohiu rwa njora na miena yeri Johana akinaina riria muoniria kigwa maruini make ati maandiko maiga akiuro ni hinya kigwathi akiukirio kiro wihe hinya murwa mundu tondu ndienda gukuguria maundu meha ngai ndari no ni tu hitu maundu turiraga uraga ira mwana ati haya kuja mwanya tapata nitampea kitu fulani igoro tondu kwa ngai mundu wa ngai yimaga thutha mundu wa ngai mundu uyu mukure ni ariragwo ni ngai iguru ri muriraga no ni uria umuthi uyu ciana cia muthamaki witu atenge na iguike egithuragia 45 kana mundu gwitwo Jomo aiguike ena haha korogocho maitho ma muthamaki mangikorwo na hau maitho ma nyina wa bururi witu mama Margaret magikorwo na hau tondu niko ciana iri na tigo guo maitho ma security makorwo mena hau tondu niko ciana cia muthamaki iri uguo no taguo nake ngai kwoguo ukaigua ati na nginya uigua nginya media houses na riu ri mwana wa muthamaki uigiri o mwana wa the governor uigiri o tondu ni anene ni leaders
ogwo no tagwo nake gai mwene hinya wothe muthamaki wa thamaki atarie mudu wake mufuata kogwo rire werira mwana ati na nitakununulia bike ukipita exam takununulia bike kwanza igwa tumia gai yetu igwiretha igoro likaigwa to ni mwana wako werira mwana wake kindu na nikiro iga atiriri ati ate ithu ciana citu ni tuciragira maundu mega ate ni kuri mundu ngihoo ni mwana wake ihiga mugate amuhe ihiga kana ahoyo nyama muhe nyoka asa gaidare itheru kogo bimenyerere gutiri mundu wakwirugire uge ate ni ndirenda muthuri uyu na ngoro yakwa yothe ni ndirenda mutumio na ngoro yakwa yothe gutiri mundu wakwiririe atiriri ate ngai ni ndithia kanitha ni thenya ciringuraga kanitha uguo jikarete yo riu muthe thaici kinyaga thaigiri ugakoma pio gutiri mundu wakwirire niwe uwe wagwire ni urithia kanitha wakinya bururi mundu eragira ngai akimwira ona wanginya bururi uta mundu ciranirwo ciranagirwo utana kinya ati we ngai wahe ngari riria ngwi ona uguo tu mwathani ngikuwa ngithie za ndakwira gugutungatirira ngari iyo iguru rigeterera ukona ngari ya mugithi makinya ndacini ahikia riega hau arumia riega hau nduri kundu kungi riu ona we sunday hindi iyo kuguo ati ona wathie kanitha maikara magikagwo kana wira ukoragwo riu haha rungu mutungatiria hunjirie nao no maria maundu-ini mao gecire niki no tondu werire ngai ungikanginyia bururi uria waciranirwo ni ngagwikira ona uo lakini ulienda ukasahau kuna mungu akitii kwenye kiti chake cha enzi alisikia uliponena ulipokili na kusema kwamba nitakufanyia hivi utakaponifanyia hivi ukinipa kitu fulani yeye Mwenyezi Mungu uishie milele nami nitasimama nitatoa dhabihu ama nitafanya hivi ama nifanya vile vingine ni wewe unajua ulichomwaahidi Mwenyezi Mungu ni nini manake Mwenyezi Mungu kwake yeye alikuahidi aliposikia ukisema kwamba nitamfanyia alikuahidi na akakupa. Sasa manake uko nacho ushakishika kwa mikono yako. Sasa wewe mwenyewe nijiulize, nilichoahidi Mwenyezi Mungu nimekitenda, nimekifanya, nijihigetie ni wewe uira wa ngoro yako. Kwa hivyo ni hiyo kona rigi ria mhaki majino amri haki ria mwehetwa rio nilio andu aingi kuhingia mwehetwa uria wereire Ngai ukimura ni ndithiaga kanitha tena rucine wa tene ndikoragwo ni kou riu ndugithiaga ndi fastigiri tere mwamwari riu ndugithi ona nduonekaga ona wa fastu tindaga ho niu niwe uwe kana wahingire kana hihi we werire Ngai ngigakinya ni ngagwikira ona uu niwe uwe na riri igongona ringi kana hihi gukorwo ni igongona ria indo iria murutaga na kwiendera na nicio ciitagwo love offerings na ni hwadu matari mata uko hau ado ingi meciragia love offerings kana love offering ni tithe no tio igongona iwa hena igongona ria mwihitwa iyo ni vao ugathi ukahikia ni mwihitwa ni kuri igongona riri ria kwiendera nirio turugaga ha kindu gigwitwo offering na nio tumitaga sadaka. Sadaka ni kusemaje? Kujitolea bila kulazimishwa, bila kusisitizwa na mtu yote. Unakaa kwa gathere ni Ngai daiki ndi tigo mwini ati daiki ya idho mako anadhutha gona korea odutete na umarea we wanajeka gari uone kienge kuhe nondutira mwere wako anewe inakasho kwa gatelele dare wa wokombani leunde wa wokombanera dare wa kuhe oni leunde nye ana wadhia gogo haya. Lini ni igongona ria kwiendera love offering neyo niyo mundu athiaga kanitha ukoiga uyu ni igongona riakwa ria kwiendera uguo kana nikio wonaga sadaka ndiagaga love offering ndiagaga love offering no ndutei 20 bob love offering no ndutei igana no ndutei milioni
no dute magana meri eta nikio itaguo ni muhothi wakwe yedera wakwa gathie garutira ngai riu yoni itaguo love offering nani wakinya bururi ni uri okinyaga kogo ngai no mwega to ciuri ici no turakiuretio na ngai ni agituma atukorwo tukirora magongona kana tukorwo tukirora maundu ma mothe kogo riu ni igongona ria kindu gitaguo kwiyendera riu riothe tugakiruta na ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru kogo iyo itaguo love offering na ni kuri ngi merirwo na no igwe ici ni cia kwiyendera kogo ngakihoka ni watauko kana uria wanjurite ndarikana mundu anjuritie thiini wa WhatsApp haya na riri kungi na kana hihi gukorwo ni igongona riindo iria murutaga na kwiyendera niyo riu love offering kana hindi iria muigite ciathe cianyu waigua uhoro wa kuiga ciathe citu ciathe citu ni igongona turutaga taruga ici thiini wa kigongona giothe guno theru kana andu a kanitha wa hema ya gitungano to igongethikira tuigite ithue enyewe ni giathe gia gwika giko giatha guteithia kuni kuri turathi na kuru mile sita micio turathi guteithia acucio acio twathi guteithia akuru na matigirwo ciana ni airitu ao makwa koguo ishikiu nikio giathe ki kana cia kiathe gitukira twina kio turi andu akigongona giothe guno theru iyo niyo turathi kana icio nicio indo iria turathi kuruta cia kwiyendera acia kuhingia ciathe citu koguo giathikire twina kio nikiu gia gwika kindu gitagwo giko giatha kana no mukoro ringi muigite giathe gia kuga atiri ni kanitha turaka koguo o memba arehe igana igana uguo no mukoro muigite giathikire muisho wa mweri ni turirihaga a hall ya kanitha kiu ni giathe oguo koguo ciathe cienyu iria muigite ngai ni ateaga ciathe icio na kuri andu maturaga moraga kanitha kuri andu membetu mwenge ni ngwiraga hindi mwe ni ndathire kanitha ni ndereirwo kanitha-ini wa Kenya Assemblies of God koguo ni twathire kanitha ni ndiri ndariganirwo after clashes cia 92 mamitru tuma magiuka guku gwitu wa babaitu githunguri hau uguo agathangari haya hau kamba agathangari ni kuo gwa baba witu koguo ma tomagi ukako ni twahinyirikire muno tuka guku tukire muone hinya muno mundu umite ruguru gukorwa ki adapt life ya central ni hinya muno ukorogwo ri undu ungi tondu tutikiwe life githi twi life ya Eldoret ku rugushoka guka kuingiria meshiria guku kwari kuritu muno tukiri tuhirwo nginya ni githombo nginya ni meikarire ikirema koguo ni ria dare miroto na my brother ogwito wanyuke twari mu guikara guku mami agitwira tugithie na kuria mucii gicagi koguo ria twathire ni twathire ndathire ngiikara kwa my aunt witago mama nyuike na ngai akimurathime muno na my aunt kuirga gukihuruka ngai ero muhe aro muhurukia haya ndathire guikara ku koguo ni ndathiraga kanitha Langas KAG ya Langas na di hindi iyo ndari class K, class 7 ndi ndariganirwo yari third term ndathi ya class 8 koguo ngithie yuthi-ini ni nwakiona uria hindi iyo nuyu hindi iyo waigwo mundu acemirwo ngarigwa kaari mu yuthi twari anene ona ni ngaigwa tuiguirire tho ngimenya uria twari anene koguo ri riu ndagithie kanitha-ri ni ndakorire andu makiruta mbeca na makiruta uguo mbeca ri ni ndirikanaga munene witu by then uri wakire munene hindi etagwo Veronica sister Veronica na andu ni marutaga andu makaruta igana ngamaka andu makiandikithio nake akaiga kuruta ni ngamaka kwishi kwari 1994 hau ngamaka riu ni gwathire gwithi ngiona andu meandikithia riu andu 50 mundu auga ndiandika 50 uri ogi 50 koguo riu nie riria hakinyire hakwa uria twariganitie nake ngiona auga thate na ucio ngi akiuga thate koguo ngiuga thate tondu ni moiga no ni ndiuragia atiri ndi mamitu ndari kuo ndiraikara gwitu muci nguruta ku ciringi ici thate koguo ria ndaikarire ngiremwo ni kuriha mbia icio kiumia kia mbere giake tukirwo riu niguo utwaragwo ati uhoro riu ndaremwo ni kuriha ngiona ni ndiraconoka na no ni itarihite ngiura kanitha koguo ngugaga atiriri ciringi thate igituma njure kanitha ngugaga atiriri ni kuri andu me mutugo ucio wa recho guthima kiandikithia mbeca kanitha matirutaga akora na akaumiria na agathie
na ndakoneka ati nyandika ngiri ngiri agacoka kora inu ikiwa nera na nyumba ini agaiye turakirugamite onaga tari muthako ginyo na ni ona shiringi cio thate no thire cirihe na ru no me ndingikirea ciringi thate kugo ni wega wiyurie tigaga ithako na wira wa ngai idio ni ndioi ni ngai undi mumenyete koro ni ndamuyugo ndimwiti guingi ingihana kugo ri no ihinda ri ndirio riagiriru uguo ngai arenda tumumenye kugo andu aria mathia kundu make e nyandika 50 ni ngwikira tairu ni ngwaka kanitha ni kurie ndu mathakaga na kiwongona na nikio ndia kwirire ni hakinyaga ritaru hakinyite handu nginya tungateri hoyaga history ya mundu woka riu ni ndienda uhoere tondu ni ndirame anduraga cikurwara cikur ukamuria riu andu nikio igwa Jesu ni oragia history ya mundu amwe ni amweraga na mundu ni murwaru ithi gutiri uri amwirire ni warekero mehia maku tondu mundu ucio nigetha murimu ucio uke thiini wa mundu ni turiruta maundu macio ni mehia kite koguo ri Jesu amwonire ri mundu ucio ndabataraga kuhoerwo ahonoke eriwo ndakuhera mehia ni wohero mehia maku koguo ni kuri mathina mamwe mokaga kwanza financially mundu akagerera ihinda-ini riritu ngai tututaithie na turirikane ni tondu ngai ni mwega mundu akagerera ni tondu wa mwihito kindu watigire wera na ni ngugura keyboard kanitha-ini ukoya moko iguru na uhoro gacoka gathi gacoka karora andu uguo hihi maikarite kuu ni meteire ndimarute ya ngugaga njuge tuoro uguo kuri andu maitha ndiria kanyitwo ni ngai niguo gacoka ati rugukaga igicokia ngathoi ni tondu ni nitwo ri hatukihoya nawe uhoro wa mwanai na ni ahitu matirora uguo matingikurora na ni ahitukire riu nguyukaga tukihoye arafu ngugaga ati mutungatiri ndina thina unge maririkanaga thina unge warahuka yuri menya ngai ndari itheru kou gatagatai-ini tigaga na nikio urirwo riri ukenete ndukanahiuhe kwaria riri urakarite ndukanahiuhe kwaria kiraga koguo uino ni indo ni indo andu mathiaga ni indo cie nikio ciuma igongona cia ki igongona ria kiria maigua kitoroti kana hindi hindi iria muigite ciathe cianyu ni pledges shitago pledges agikoro dihetetie wana kizungu bwana sifiwe munironge koguo ri pledges shitwa shiga kanitha ine muda dia kaumeria na ndakoneka na gutiri munda hakuna liye kusingizia ukajiandikisha uku corona hi dali tuto no nginyo sirute kure guothe wana thiukiranagira uku corona hi dali tuto nigetha one ni ukumenya kigongona gitire itheru na kigongona gitiragirwo kindu gikariganirwo na nui kigongona maana ya kigongona ni handu hari harutagirwo indo na ikigongona ki maita meri kuri kigongona kia ngai mutura muyo githi guno theru na ni kuri kigongona gia shaitani githo makiwa daimono na igongona ciothe ciri ikoragwo ciri muyo na ni ikinyagira kogu kingira guthi gutuika muhoi wa shaitani ni kuri terms and condition okay kira kwa ngai mutura muyo ugathoma mawatho make ha ukaigwa kana ni gwitikira kana ni gwitikira na nikio na nikio ukingira ndu nyuo the kana ndu reto download the apps ukaigwa kona apps hare kedo ni urero ati ni wetikira ni na terms and conditions ugakiwa yes koguo niwe ida rio kare mo ni guiga gukinyira koguo ciathe cianyu kiria wera ni ire kigongona ini thi ukahingie na nikira rera ni ire kigongona ini thi ngahingie na guo ndu ucio ngi ati ni guituike mutarariko uria unungaga wega wa kuiguo niwe wa uhi wa ng'ombe kana wa mburi no igwa tigongona ni getha ituike mutarariko mwega magongona matuthia kuruta marutuike mutarariko mwega ungikinyirira Jehova Ngai mutura moyo koguo ngai witu tuteithie koguo no tukoro ringi nturutaga icunjĩ cia ikũmi no tukoro ringi nturutaga love offering no tukoro ringi nturutaga igongona riri ria mahaki ma njino igongona turi mundu thie kauga tu ndoka gucokia ngatho igongona riarutira ngai ria gucokia ngatho tu no koro ringi pledges ni ekuriaga wera ni ire handu kogo ngai witu tuteithie no tule uikarite tuoro uguo nikio igu handu amwe ona kuri andu amwe mathia fasting tikwa ndeuga ati andu matifati me mahoaini me kundu gwitagwo ni kuhoya marahoya matifati gukorwo makihoya acio mabati tu o meke giko
ngai witå tå teithie tondå nä kama å rauga ngai ithe mwana na roho må theru å rotuä ka wa gå tå he å gä wa mä tå rä re Margaret Wangari nä anjä ra blessed grace akagwa very true George Kerry akauna pengine ulisema utapatia mtu wakati wa harusi then hukupatiana na harusi ikafanyika uko suppose kumpea si uliahidi mbwana uliahidi na hukutenda uliahidi yaani kindu kä amwähä niwe weranä kana å gä thiä å kiuga tå rauma na mami nä ngå kå gå rä ra raba we nä ngå kå gå rä ra raba botige å kiumä ria njoki raha mbå kå gare that's true aciari hambo asante Margaret Wangari nä ngatho Steve Veronica kauga å i mungu a Mungu atuhurumie atupatie kibali tumekosa atusamehe dhambi zetu kwa damu ya Yesu kuma mwana wa Germany. Haya, Daniel Mungere akawa Lord have mercy upon me I surrender all unto you amen. Kwa uo gai wito ni mwihoke guna tondo tutiroe ni tuamenya gide chigo mariko maraia tutiroe ni tuamenya. Haya, Agneta Brown ni ngatho, Samuel Irogo ni ngatho mwena wa fan page. Haya, Margaret Ngangi ni ngatho kaja ni pledges. Betty Mwasa kuga gai, hata mimi niliahidi mam kitu, but siku take serious. Sa nilikuwa na katakata kitu na jikata mahali. Siku moja nili slide kwa stairs, niligongwa nikakumbuka about it. So hilo ni ukweli. Ka hiyo ni kuahidi mam unagongwa hivyo. What about God? Ni mshirika rage ukihana te riule no kafataraitha tutari niko gutumira mami niko gutumira kaiya kaigua iguru rikaigua ni mwana witu weranira kwa iguru rikaigua gukuhe ria kuhe shaitani nake ri igwe ri mamwa mamwa horo ni mucheri tuti na uru turi okuo oi no kagwa beka gaithieti ri guko tunyure gaturungi ana kana ri gitu guko tunyure gatufia no ya dua korone medete shukari muno tura tunyute gatufia au kwa mwana ki mami reke nyone ri gwika ni ngumuikiria kindu ni ngugwingiria kindu kaiga ni muthi ugathi iguru rikaigua mwana wao ni eranira kindu iguru ngaithe mwana nao mutheru magakuhangira iguru rihangagai mwana witu ni eranira kindu handu iguru rikaharurukia ria harurukia ngiririe ndwira ni ire hare gacukari na umu tume ringi magana meri kana magana matano shaitani agakwira atiri we no menya gutiri tokeni we no menya baso gathi ngai witå nä mwihokeku na tuteithie muno makiria tondu ni ngai mwega gacero saima na kauga God is always good if maybe you promise to give a pledge and you forget what am I supposed to do ndinanyite hau må ndå gwä two gacero simon tondå nä kä ndå må ndå eranä rä u koguo ndikä kana kwendaga kå ria nä kå riganä rwo wariganäirwo ndiåä Blessed Grace go Reverend, what about if you pledged something to someone but unfortunately he passed on? What should you do? Na rĩu hau ũguo ũmenye nĩ kĩndũ kĩ ĩranagĩrwo rĩngĩ kwaga gũkorwo nĩ mũndũ werĩire nĩ ngagwĩkĩrwo ũndũ mũna na ndwamwĩkĩire na rĩu hau nĩho mũndũ athiaga kĩgongona-inĩ o toguo wonaga thirĩ wĩna thirĩ wa mũndũ ũrerwo ũrĩrĩria andũ ao ũngĩaga andũ ao nĩho ũrĩrĩa ũkaga mũndũ ona ũmwe nĩho ũrerwo ũthiĩ kĩgongona-inĩ ũgacitwara kĩgongona-inĩ koguo ũgũ thio kĩgongona-inĩ uge ici nĩ mbiria nderanĩ ire na mũndũ ũcio nderĩire kĩndũ kĩu nĩ agĩthire na ũhoro ũcio ũgĩgĩthira nĩho cicokagio kĩndũ gĩgwĩtona kana nĩ ciathire ũngĩkorwo ĩna thirĩ wa mũndũ na nĩ athire rĩngĩ nĩ muonanĩrwo kĩrigwo nĩ nakũ nĩho icokagio kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgongona-inĩ na ũndũ ũcio ũgakĩhinga oro wega hayo nginake akanjĩra nĩ Steve Y icokagio words have power asante Judy Jerry true Lord have mercy asante nĩ ngatho na Bishop John Githĩ ndakuona kiuga hau nĩguo thengiũ mũno hayo nginake akagia atĩ harĩa Simon Wachira akauga tikũgaithia nä kå hiå kia ti kå gaithia nä kå hiå kia haya nä ngatho må no makä ria ngai witå atå teithie na tå ririkane nä tondå
nemwe hoke kuna gaini mudheru na niagiriri kugosho na kwa barario na kutuogirio ni toni mwega. Kogu gai witu arotu hota nila na tulirikane ni todu ni gai. Kogu niwe uwe kiri ya weri ile gai, niwe uwe ule weri ile gai. Haya mudu witu gugenake ya kaigatia. Haya dinake dina kakiri kwe tukira mwena wa fanpage. Promises are like a covenant. Negwitarita covenant. No, covenant ega koro. Covenant ni uguati. Todadu kuri adu maikaga covenant duru muno. Na neturu iloro odoshio. Ega koro ye duru muno muno. Haya, suzis ni mwaka yate shaitani kuheneli ya mudu muno. Dara nyona lita lere ya shaitani ureo arugo reo kuheneli ya mudu. Hena gini ya kauduka nini? Kanoga vio. Nikyo higwa ga doka ugeigwa ni uwe kodo. Uiwe doga tidoki wanira kinganga ini. Todo the moment wa wanira shaitani ya kabia kuruwa naguo. Gai mito tutege tabi, tabi kei. Tabi kei kwa water time reward. Tiyo nkumamu na wapakistan na sante kaya wikewega. Sisi kathigo kwa may God forgive and help us to be faithful. Ogo tu. Nihoguwa kuhoro wa covenant. Covenant ikoni mweno ikoro iri uwati. Tadukule mweginya mashaje na giyadha kame. Agatini yokiara haha. Nani gatini haha. Tuka igira into covenant. Kure mwanyu waginya adha kame. Uyo, no uyo. Na isho muno makiria. Shihani kaga. Kedugi weto. Aduma kigira. Ikudine ili ashire kuo theni wa furori wa Kenya. Kogo gakwerera ni derecho gakwerera udumuna tukerani na ndu kwanza ash aigini matonya gamari boyfriend and girlfriend ogwo mashete na ginona aginya thaka memakanyitania na da kwera ikorogo ile ugwati tondu egi koima kiko mudu cio no aturi uheto ni undu cio ukorogo ri undu murito muno kogwo ni wega wimenyere no ni turi ikiroro undu cio kogwo hau ni twagitigira cingi magongona na kururira oro hau theini wa a chapter theini wa verse 4 kogwo ni gutukarwa rucio ati mudu cio ukuruta kindu giake gia kurutirwo Jehova ni akarutage ni akerutanagiria nekaruta nagiria na ihakiri ya mutu na gutuke gicunje gikumi kia ebangima ya mutu uria muhinyu muno utukanetio na hihi emwe ya maguta ningi uthondekage difei etuike kindu kiria kiruta gugia kunyuo ni undu wa uthondeki ni undu wa gaturume o gaturume na etuike gicunje kia inya kia he ningima nerutanirio na ihakiri ya jino kana igokona ogwo rugo rigwa mathi akuruta magongo na macio na mutu muhinyu muno mutu tari muhinyu eba ngima na kinira tuthia kanithaini ko tugiruta igongona wakorwo ina offering wina tithe wakorwo ina love offering kwa gukorwo ni thanksgiving ogwo nigwo ogwo na tukirutithani indo ici nogwo mathi akurutania cia umuthe tutigitwaraga mitu uthoni fati gutoro kanithaini ni fati gutora kanithaini tika nige turathi tukarurite mwedia wa makarati tikaga makara make akamatora kigongona ini ni ndu marathi ni mbeca cirathi cieheretie maundu maya mwedia wa kindu nikionaga he handu turungiririkana kwi hindi aini maina nyimbo ciao mundu aratwaraga kanithaini ari CD igiri akaiga mutungatiri ndare CD ici nigetha uhoere kanithaini na nigetha ona ciikarage kwoguo CD icio ciguikara kanithaini na ithakagwo kanithaini ciku no arudi ko ishu ndu gacetia ni bahasha mwedia wa matube ate ya hege matube make kiwogona ini kogo waigo makiro ni mathi akuruta magongona macio na magakuaniria mundu nikiro iwo koro ni mutu muhinyu uri umandaga mutu gutwara mutu kogo ni ithitwa garuria na ni ithitwa cenjirie maundu macio mothe tufati guthi kurutanira indo icio ciothe ni wiro wa moko makwa datora tarudini wa kanitha wa Catholic ni kuri kindu gitagwo magetha
Nikio igua makina tuare magetha tuare magetha na wale betare magetha mudurari maga bebe agatwara mudurari maga bosho agatwara wa doma twaraga doma wa mashani ni gutwara bia ciake matwaraga bia na irio uria wendagia duka agekira indo cia duka hau na agatwara besha ugo kogo nike turiga kwa doma mathiaga te kogo ni wega turirikane mwedia wa nyeni hidio nu athidathi ni wira wa moko no ciage guteithia mutungatiri waku no no cithateithia uria thambagia kanitha agakena kogo wow kana kavishi kuwa kavishi ya kutwaraga reke mairage ngoro atiru egukite kuhanda twaraga twaraga nikio ndia kuria ti tuhoe ngai atwe igongona iria tubatie guthie nigetha uria ngai ahana na uria ngai arutagirwo magongona tugatwara wira wa moko maitu uguo tugathi tukauhanda kigongona-ini uguo na ngai witu ni mwihoku na nikio igua ni kuri ihinda ria igongona ria kuhanda mawira maitu na ni tuguthoma hahaigie Isiraeli maundu macio mothe ngai ndakimwike wega na murathime na muhotanire na murwirire ni tondu ni mwihoke kuna ni ngai mwega na ngai wagire kugocana ni ngatho ni tondu wa ndumiriri yaku ithe witu ro gwika wega na kurwirire na kuhithe na kuonekanire ni tondu ni mwihoke kogo tuthio na mbere kwicurania thiini witu na kwiyuria thiini witu nigetha tuike maundu maria makenagia ngai nake Jehova ngai mutura moyo aturirikane na aturwirire ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru Mary Kanyinya raiga giving to God opens great doors to the people who do it faithfully. Wow, kazie Karanja kwa powerful message ugenake Peter Karanja kwa thank you God bless you, what a wonderful word, asante. Mugenake akaiga atiriri Margaret Ngangere kwa promises are like covenant. Haya, ngai witu atuteithie na aturirikane tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni ngai wagire kugoca koguo uguo niguo ngai arenda tukorwo turi andu ehokeku maitho-ini make na tuike maundu maria mothe marakenia Jehova ngai na rio ritwa ria ngai rigocwo na riambarario na ritugirio ni tondu ni mwihokeku ni ngatho gaceri kariro ni kiroe koguo watching from riro ni kiroe kiambu ngai agwike maundu mega na kuhotanire ona wambuye fantasy ni ngatho muno makiria ngai agwike maundu mega na kuhotanire ona mundu gwitwo Meshack Murithi kuma mwena wa Eastern Bypass ngai wamuya gwike maundu mega ona Eunice Njoroge asante ngai agwike wega Catherine Thuku ni ndakuona ngai agwike maundu mega na kuhotanire tondu ni mwihokeku na ni ngai mutheru ona Jennifer Mwangi asante ngai agwike wega Suzi Su asante ngai agwike maundu mega Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri Uka tutura nie nawe, tuge Diego akusa yuni Toro daida kayutue, tora jara lata nyama Niguo sigo sia kutheru, sionage akuruka Jesu okiri atuike jira, mutharaba otuike gathi Nayo thakame tigiti, ya gugutwara matuini Toro daida kayutue, tora jara lata nyama Niguo sigo sia kutheru, sionage akuruka Nogwa maga siari danio, nasia nasia kira dimo Togu daida kayutue, toro jolo rata nyama Neguo siugo sia kutheru, sionage akuruka Kayeri reikura emu, narekia okura dima Nabe areo deo kara dima, nanie nega mara dima Togu daida kayutue, toro jolo rata nyama Neguo siugo sia kutheru, sionage akuruka Thank you.
ndire nyamu ekiuma theine wa irima ona danieli nionire igithukia ciathi cia ngai twagutheitha ngai utue ngoro njorora ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka nyamu iyo yari ya mbere iringo iringa ria gikuo na riu ningi ni onu mundu uria mugine amenye twagutheitha ngai utue ngoro njorora ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka urathimwo ni aria mari na roho wa gukurana makuranage urathi wa danieli na kuhuririo twagutheitha ngai utue ngoro njorora ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka twigia wega menye njira iria ya guthie kwa ngai tondu njira ni nyingi ma cia guthie kwa mucukani twagutheitha ngai utue ngoro njorora ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka ngai na jesu na roho matuire moragia atiri andu akwa moraga niki moraga nikwaga umenyo twagutheitha ngai utue ngoro njorora ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka ngai na jesu na roho matuire moragia atiri kwi mundu ngiitia njira arege gucaririria twagutheitha ngai utue ngoro njorora ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka nimukeonerana ma riria ihinda rirakinya aria metagwo migaru mahutatiire mwathani twagutheitha ngai utue ngoro njorora ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka jesu mwega na mutugi kuigua tha na muhoreri uka tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twagutheitha ngai utue ngoro njorora ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka twagutheitha ngai utue ngoro njorora ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuuruka gutheitha ngai utuigue no tuhe ngoro nyororo ta nyama nigetha tuigue gikiugo giaku na tugagiethikira ni njitagwo Rachel wa Kuria na nihonokete na Kristo wa Ngai nyumuriithi na muonoke thiini wa ngoro yakwa ndiri ona kirigiro kia muoyo wa tene na tene na ningenete ni kuhithwo ni Ngai na kuonekanwo ni Ngai na akanjiguira tha na ngamenya ni utugi wake na ni tha ciake undu ucio ritwa riake rirogocwo na riambarario ukiri mwega aria hothe uri Ngai witu rogocwo na mbarario na tugirio ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai munene na Ngai mwihokeku na
ngai wagire kugocera ni tunyihaga muno ni tondu wa unyitaniri waku ukoro Jehova akwara urite na kanjeragura ni getha turienere kiugo kia ngai si jambo la kawaida. Daniel Mungerera gwati, may the spirit of Jesus Christ be upon you, Reverend. Even Jesus Christ was rejected in his own town and in this world, but he defeated the evil and death. Thank you. Hai ngai toro kugocera. Janet Boga kwa powerful song there for a bishop. Be blessed. Amen. Thank you. Na Mugo Zakaria kauga be blessed bet bishop asante. Ni gatho na ngai wito mwike maudu mega. Tobate ya wiguru hanini. Ona Joki Rahab ni asante. Mundu wito Margaret Wagari kwa God bless you Reverend. Ni gatho muno makiria ngai wito rogo sho. Haya Stanley Monye. Tabetu shoke wanini. Stanley Monye kwa na wale who make a covenant out of knowledge, how can they break it? Maybe somebody was not in that spirit, was not saved. Nikiwa ndiko wanagariria mutoi. Na huko nyana kishishie kwa siya kamera na producer shia kutone nyana ke. Ni ila ajulia. Ati what if mamu lielezea mtu, uli promise mtu kamuambia nitakuwa ukarudi na unakosa kumuwa. Biblia negire teka higa doka na ubudhure wedo hidari ya gulitalile kinyaniru kogo. Udoshio ni ukorio. Kogo anakere madhia ni mura iwa rube na ore na kush. Mwadhi mukira gini tunakunego kuhikia. Na hidari akwada nego kuhikia. Mwini tushoga dhukia meshiri make washo kukarega kumuhikia. Watu uliria kore yake ni uguati. Kogo riria tutoi tutiuragio. Noru toni tuwamenya. Gide tuti ya kimenya kogo. Duli kushoka kwe kogo. Duli viaga okiweraga kila muro. Nego kuhikia, nego kuhikia, nego kuhikia, nego kuhikia. Asha. Kogo, agikoro wekile mauduma shoria wale na kula muhuro ugeo wario wa. No lirika ni odumu, mwehetua, wehera gyo na mwehetua. Mwehetua, wehera gyo na mwehetua. Kogo, nikuera nadera neire ige kaho tana. Nega, demu anore ugekwe mwehetua mudu augaga. Nigeta o break all those covenant kana promises. Mwehetua uraga guna mwehetua. So, kodhi nyoba ini aga, igatakati nika mwehetua reo the danera nira. Iyo the nida, wewe mwenyewe kutego tido kira mwudu kanake. Mehito leo the dani ranira. Nida mikaja dhini walitora Jesu Kristo. And this is my, kiria my sacrifice kana inure niko kona riakua. Riakua uraga mehito leo the, ege to mehito eturaga iroga maga. Mehito uroga maga, sheni nadudhiraga. Uroga maga ugu. Na nikioro na kiria mwudu ugu ito. Adam, a break covenant yake na ngai to merirwo ikarai mugudaini wa Edeni. Urorage. Na uduka na huti umuti uyo. Kwa hindi yo eni uduka na huti na ugule. No igu Adam, no igu awa. Mutika na huti ke. Muti ono idiligi shio the muli yake. Niwa igu. Kwa igu ane mahe ilu mawatho. Na mitaratara. Makiwa Lakini ya waku fuatilia. Gai ya tuta hili na atoririkani. Nitoro ni mwega kogo toro mirele kai. Na tuwe hoke kai. Kogo tiga kutidogo. Ukeiga ohare wadhi. Mwehito ohare wadhi. Mwehito ohare wadhi. Mashumbothe gaida reda. Areda tukaruruke. Turati hile madhayo shiga na toro ni hode. Dedi ni wama the Lord for his salvation. Na kugutorira live to worship and glorify his great name. Amen. Na kajira. Anyway, hetu yaka. Uje kujirite ena wiki. Yere akoreto aremwe. Anyway, arigatire. Bwana sifiwe pastor. I'm a new listener in God's ministry. My name's Alice Kimani from US. Nekadho muno makiria. Alice Kimani. Karibu sana Alice Kimani. Nekadha tori ya nereki uke gai kumafurorini wa US. Kwa wunole ntu wagi ya na mushirika mweru. Na kajitura. Ni mweru thini watu ga karibu sana nigetha timu thini watu ga tano ni mweru thini wa kanithoyo wa rushini karibu sana Alice na nigekeno nikene nigukoro tuke tukenyitana giro rushini tukarianira kiugo kia ngai ngai agwike wega Alice Kimani karibu sana na gukuturia na gira kiugo kwambiria muthenya wa Monday ginya muthenya wa Friday kuma thake da sheru shini ginya thina shara sheru shini na tukakoro tu na ihinda rega na muthenya wa Sunday tutonyaga thini wa hema ya gitungano kwa bereria tha dinashara cia rushini ginya ithainya cia rushini kogwo wi karibu sana nigetha turianire kiugo kia ngai mutura mweyo na nijui ngai nie gwika ma undu mega kogwo nigikino kinene ona aria giothe twagia na umuthenya wo muthe ngai ito mwike wega ona mbuye fantas ni damuona arajira ti Reverend remember to pray for me and my wife leo ni birthday yetu sisi wawili wow
What a blessing. Muthuno mutumia marashia bathe de mwashari umu the nyombwe. No, ne mo gratu edira. Eno ni kekito geria. Umuthi. Muthenya wa umuthi. Nurake jira mutumia guwa geta gu. Ngayu itoke murathi mena muike maodo mega. Niki keno kene. Wow, mutuno mutumia kuro magashia bathe ne mwe. Ngayu itoro muike maodo mega. Kwanza ni mwerinu wa mogu waja. Ngayu ito muike maodo mega. Na murathi. Midiri kura mweri wa mogu waja ni murathi me. Ona ni tuwa natuwa kotu the ni tuwa mweri wa mogu waja. Ngayu daniana wa mboi e fantas guwa kwa inge guwaku. Mena mutumia wake marashia bathe. Ya muthenya wa umuthi niguo marakena muthenya uria maciarirwo makirikana muthenya uria maciarirwo thengio ni tondu we niwe watumire muthuri na mutumio makurire ndaine ya manyi na mao na niongea moragire ku kana makwire ku no kimarehe we na gitumina we na mufago ndagucokeria gatho ni tondu wa family ino ya Efantas muthuri na mutumio da manena guo kwini gwaku ngihera mawehie na mawaganu mao daria kirathi muno tugi waku iguru riao ndamakunikana thakame ya Jesu Kristo gwatona rucioro wao dama irigire na ruirigoro mwaki wa roho mutheru daria kirathi muno tugi wa ku ngai na gutiri mutu wa baro thagathagitwo iguru ria ukuhota na ngai mutura moyo ni ndagucokeria ngatho me gutura mari muthuri na mutumia makwendete magutungateire na mana uthingu ni tondu wi mwihoke kuturia kihiko giki ngai gatikana tonyererwo ni shaitani ngai ndiganite na roho wothe wa umaraya utharia roho wothe wa waganu wa wishi wa kwaga kwihokana roho wothe muru ungitonyera kihiko giki niguo ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mairigire marwirire ni tondu wi ngai mwega na wi ngai mutheru ni ndakugoca na ni ndakwambara na ni ndagutugiria thengio ni tondu wi mutugi na wi mutheru ngai ritwa ria kuriro turarigocetwo ngai na magitonya thiini wa mwaka ungi mweru uyu mambiria muthenya wa umuthi ndahoya tugi waku na tha ciaku itwara ni hamwe nao ndamahoera kunyota na kuhutira kiugo giaku ni tondu wa hinya waku na ni tondu uhoti waku ni ndaria kirathimo na kuri aria angi othe maciarirwo muthenya wa umuthi ngai mutura mwe ari twana twitwa ria thuri atumia na anake na iretu othe dama kunikana thakame ya Jesu Kristo na ruirigoro mwaki wa roho mutheru na daria kirathimo na utugi wa ngai iguru riao ndathiririo tugi mweru na kirathimo kieru theini wari twitheru ria Jesu Kristo muru wa ngai ni ndahoya rucino muthe jitikitie ni waigona ni ureka maundu manene na ithothe rucino muthe tukaiga amen and amen and amen. Thank you. Ngai witu akimwĩkĩre wega wa mbũi Efantas. Mũgĩcia birthday yanyu mũthenya wa ũmũthĩ. Kristo aromuonekanĩra. Ona Betty Mwasi nĩ amwĩra happy birthday to them. Wish them, wish you both long life and prosperity. Amen in Jesus' mighty name. Na Samuel Irogu akamũtũmĩra thĩinĩ wa Psalms 12:6. Our Lord, you are true to your promises and your words is like silver heated 7 times in a fiery furnace. Kogu ngai witu arokĩgoco. Na murathimo na Suzy Nimo ni ndakuona wera Alice Kimani kuma US ni wera karibu sana ni Suzy Nimo akwira karibu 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 haya ngai witu amweke maundu mega reke tutonye theini wa Mathayo Matthew chapter 3 and from verse 1 to akure are manyitanira hamwe na ithwe aitharia kithakenda tukoretwo tukiruta thini wa lamentation kana mashakaya ni hoto believe kuri lamentation na ruwi in chapter 4 na ikorogwe chapter 5 chapters ko gutotiga dio chapter mwe and talking itharia tha 10 ne moto ni tha 10 ne 29 tutonyaga thini wa kindu gitagwo turabirifu kuri New Testament na turabirire thini wa Mathayo kana Matthew na ni hoto rathi tukirutaga kiugo kia ngai mutura moyo hatari maundu maria mangi na maundu maingi ithe ni kwiruta kiugo giki tuthome uhoro wakio na turarwa turona atiri ngai uyu ni mwihoke kuna ni mutheru Jesu uyu wakorire Mathayo akire ari agikundi ni kiandu aria mendagia igoti aikaritio Jesu amuona e haraya akiona ndabati gukorwo gikundi ni kiu akimwita kimbwira kumu muthe no mirira agikorwo thin muruto wake na nikio maundu ma make andikiro ni getha tugithome koguo onake Jesu nikio rona agukorire hari akukoria gikororo ogwo akiona uyu ari kirafu agigwita uka no mirira andu aya meto Mathayo eto thini wa Matthew chapter 9 eto da shokire na thutha aromereire kiugo kia ngai koguo nawe uria wetirwo kwi mundu wako rio gikundi-ini kia ahuri maraya uka utiri mundu wetirwo ari uthingu-ini na korwo thi yari thingu Jesu ndangiakuire na ndabataraga guciarwo ni Jesu aciarĩtwo kwari na mehia na kwari na waganu ni twabataraga mukuri
nikio gitumire ri koguo kenaga ni kuria wa kuriruo mutundu ini ucio bururini ucio toni ne ni joy bururini uria dari na we no we wo bururini uria wari koguo ngai witu atuteithie na ari othe mara wish mundu gwitwo family yo kana couple yo ya Fantas ni ndiona blessed grace ni aruga wambuye Fantas and your beloved husband have a blessed birthday Psalms 91:16 it's your portion thank you ona mundu gwitwo Stanley Monya kauga happy birthday blessed couple may you live long under God's protection ni gatho ari othe mara mutumira on behalf of them ngauga ni wega na ngai witu mwike wega koguo Mathayo wetuo kuma gikundi nikirietuo no kumurumirira murumireire Musa etuo kuma borini no kumurumirira kuma ruhi mahiyini akimurumirira kogo na ithwiri uria gwitire na ni uria jitire tutiari andwega asha neither no tugi na maweko magai na bado hatujafika tunakaza mwendo tuihenyaini uguo ha tuihenyaini tukirutaniria nigetha tuhutie kindu gigwitu itagwatira tukithie karurigi matuku macio thiini wa chapter 3 ya Matthew ano ageni tutukinyite thiini wa Matthew chapter 3 twambirie Matthew chapter 1 turoka chapter 2 and now we in verse we are in chapter 3 na twambirie muthenya wa maandiko gutwenda ira na iyo matuku macio ri gugioka Johana uria mufatithania akihujagia uhoro weroini wa Judea akiugaga atiriri riu ni Johana uria mubatithania augaga atiriri atwirirai tondu uthamaki wa iguru ni ukuhanireirie ni ukuhereirie ni undu ri ucio niwe wagwetirwo ni Isaia uria munabii riria oigire he mugambo wa mundu kwanira weroini akoiga thondekai ngaratua kingaratua kia mwathani rungariai njira ciake koguo nikio ndiakwirie thiini wa New Testament tiwa gwandu maugaga ati ari uhoro wa kirikaniro kiria gikuru ni wathire rutu thiini wa kirikaniro kiria kieru ni uguthi ukiiguaga ni ukuigua kundu kuigitu githu githoma magikuti maandiko maria ma kirikaniro gikuru na ni mama ya twerwo ni Mathayo arakaririkania kana akandika uhoro ya karirikania ati uhoro uyu ni waritio ni mundu gwitwo nabii Isaia ni aritie na akoiga wathoma uhoro ucio thiini wa Isaia 40 verse 3 ni ukuigua ni aritio na reke tuthome uigue Isaia 40 koguo marathi makigwetaga uria kwari kwandike kana uria kweritwo thiini wa Isaia 40 and verse 3 ona reke twambirie verse 1 uigue atiriri ati tohaniriai muhorerie andu akwa uguo niguo ngai wanyu ekuga aririai itura ria Jerusalemu maundu ma kurihoreria ngoro anirirai murire atiri ati mbara iria irari nayo ni athira ona ati waganu wario ni wohanirwo ona ningi ati niri huritwo na guoko kwa Jehova rigacokererio maita meri ni undu wa mehia mario verse 3 ati he mugambo wa mundu ukwanirira koiga ati thondekai njira ya Jehova oku weroini ni igathikwo oku weroini ara ganiria ngai witu njira yagitwari oku rungureini koguo ni uhoro wathie andu aya ni mathomete kirikaniro tondu Mathayo ndangiragwe tondu uyu atathomete nikio turugire tutigutuika Kristiano aritwa na sarakasi na stories niki uhoro uyu umage thiinie witu uguo umage thiinie witu tunabubujikwa na huo wema wa Yesu na neno la Mungu liko imathiini tutigatukiwa ndo tu ona tutonya mahoyaini tokuhoya kukuku na kugereria asha ngai atuteithie nigetha kiuke ngai ikoroke igoririe thiinie witu ona twathi twahoya ndagikemwe kana igiri uhoro ucio ugakoragwo ni kiugo kia ngai kiihurite thiinie witu koguo no igwa nikiurona ona ire twathoma uhoro ucio marathi magakuote makaririkana maandiko maria ni moigite makamarehe haha koguo no igwa agitaria ati uhoro ni waritio thiinie wa Isaia 40 verse 3 waritio ni mundu gwitwo sorry waritio ni mundu ugwitwo Isaia akiari uhoro uyu
wago thodeka ati thodeka ikingara tua kia mwathani rungari ya itira shiake ni tondu ni amenyaga ni kuri ihinda riguka nake mwathani mwene hinya wothe nigetha ciarwo kogwo maandiko makoiga ati ni Johana matharaga ni Johana gugiuka Johana uria mubatithania akihunjia uhoro uria mwega Judea akiuga ati riu kogwo nuigwo maandiko makaiga wega na Johana ni ahunjagia uhoro uyu kuu Judea akianirira na akira andu inawe tondu muthi uyu Johana datoire Mathayo dariho Isaia na Isaia dariho ni wewe uko hai leo iguru rigukuririkana na ki ni uhunjagia uhoro uyu mwega kana mwanyitana na arata aku kuma rucini ni rerererere mwa ni wega ona mwaria na mundu ona ndagika 10 kitigagire no amwikiria kiugo kia Ngai mutura muoyo ona mwaria nake tigagirira nwahada kiugo kia Ngai wire ndi akwiri ona ugikoma utugo tige gukoma goro uguo tu wathikurura ciana ciaku na karania ithithia kuri nginya na kia aitu rieto to ni makigi marire ni manene hiru tire to amahuragira nguo ni ana kienene no na wathie thaingi ugakora mathandu kumao ndahada kiugo kia Ngai ugakuo tumandiko mari urenda ukiwo ya gukirugo Ngai matuko ini mamuthie ni ukarahura thingi ciana kena iretu marathage na mathiomage marathage mohoro na mathiomage mohoro ndahoya Ngai kiugo kiu yaku kihinge iguru ria na kia yako na iretu akwa reke makoro gatagati ni kamatigari maria Ngai ukwarahurira roho waku nigetha mathiomage na marathage mohoro maria mama handaga kiugo kia Ngai kuri ciana ciaku ukiruga ngima yaku ukiruga irio ciaku handaga kiugo kia Ngai tugutuika mukristiano tai Ngai waku ari mwathani to corona todo dikwisha du mashamani no corona ukerora mundu ukamwira no kamwira ni ni njira mundu ticio tuoka tucemani we ndagitari njuragia mundu we ndagitari asa ni ndire ndagitari we ndagitari asa ni twarie kiugo kia Ngai tigana na cia corona twatigire mutahika gwe ni uka agatuhe uhoro wa cikure cikinyite no we twi ha tucie kiugo kia Ngai twaranirie kiugo kia Ngai tutugirie Ngai twambararie Ngai na tunenehie Ngai kwa wati vata mundu kutide uka kuupdate ko kuupdate no itira davia kwa adu aya nikyo turetho mohoro yu tukona adu aya ni makuru matiethomete uhoro ucio mangiaragia ki mangiaria kristiano o uri uigwa mu kristiano akarugama ni ithe duonaga taru chialedi wa kanitha kana chairman agikoni chairman utari kai kiugo chialedi utari kiugo wa kanitha ni ni jiguaga aruga bakago na riu hatiri undu ngi iringia ngiaria nero aro gama tu daringi ona dagi ni mani afati gukihena uhoro wa mbeca cia kanitha e mafataro ma kanitha futura fatara wake kanitha ni turafatara riu to ni chairman empty na chairlady empty aro gama kanitha ine dari undunge ona atu hando akiuge tiri na ni kuri mandiko mekiraga hinyo uhoro wa maruta ekenya bejeria ndu uhoro wa maruta ma mandiko macio andu ikiri kiwo mbere gitongorie mbere to ndari acagurio ni mbia ciake ni ngari yake ni uri atari ndari kindu kugwa ndu cio megutura atia maumaga thutha mundu cio tari kindu Ngai witu tutaithie kugwo atina ke Johana we mwene ehumbaga nguo ya guoya wa ngamira ni uhoro wake uraheanwo na nie ohaga kamukwa johero ninge irio ciake no ngigi na uki wa hako na ni turagithitu githomaga uhoro ucio na no waritio thini wa Thessalonike uhoro uyu no waritio thini wa Hibrania no waritio ona no guo no waritio uhoro waguo thini wa Samuel ifukuri no adika ntothomiri uhoro thini wa 1 Samuel maundu ma mothe ni mathite makiaragio uhoro atiruure Johana akoragwa gikihunjia eku Judea norie hubaga gueno ya gamera nio haga akamukwaga ka johero nyigirio ciake no ngigi na uki wa hako uguo no akiona andu acio anda no matietete magiikaraga makiriaga ti indo iria jega la hasha uria maikaraga koguo maandiko makaiga tena ni tukurwa kiria gia tumatuthombe uhoro ucio na hindi iyo andu a Jerusalem ona andu a Judea guothe ona afurori wothe uria uri hakuhi na Jordani makiuma kwao magithi kuriwe na makibatithio niwe theini wa rue rwa Jordani makiumburaga mehia mao na nwaririkana uhoro wa mundu gwitwo Mariamu Mariamu ni macemanirie na nyina wa Johana na macemania mari atumia aya eri
Rĩrĩa macemanirie Johana arĩ wa mĩeri ĩtandatũ na maandĩko moigaga ciana ici cikĩambũrũrũka rĩrĩa mahĩmbanĩirie ciana ici ikĩambũrũrũka cirĩ nda cierĩ Jesu enda-inĩ ya Mariamu nake mũndũ gwĩtwo Johana enda-inĩ ya mamu wao ciana ici cierĩ ikĩambũrũrũka cirĩ nda rĩu hagĩtũmi gĩa tũtaarĩrie ũhoro ũyũ rĩ tondũ nĩ mũndũ gwĩtwo Johana nĩwe Johana ũmũbatithania nĩ waririkana nĩwe wabatithirie Jesu Kristo Nikyo twatonya tuthome uhoro wake niwe wabatithirie Jesu Kristo. Akihokerwo mawira macio mothe. No menye nayo muthenya umuthi. No we urehokerwo wiro. Si Johana ni ehokeirwo kumubatithia. Nawe muthenya umuthi no we ehokeirwo. Ningirogwa ati kavaingia ri gode mubatithie ngiakenire muno. Ukiriho. Na nikia gwetiria gikwiroka kuma gikundine gyo tunya niuka. Uri oge kuma gikundine kya maheniuka. Riu akuhet uhetwo wira. Tiga Johana kumufatithia riu yoheto wira wa kumukua aikare theini wa kungoro ine ugathi ukimugayagira andu tamaka utuito mugayithania hamwe no tatu mutheru urathi ukigayagira andu Jesu Kristo ati ndoka gukuhe ngumo njega ya Jesu Kristo ndoka gukuhe horo mwega wa Jesu Kristo ndoka gugutari horo wa mawiko ma Jesu Kristo ndoka nigetha tugayane kiugo ke Jesu Kristo guyo tuito mugai hamwe na Kristo guthi ukigayagira andu kiugo nimekuja kutu nigetha tu riu urakuwe Jesu Kristo goro ini aku thi ukamugaira andu ndi tikirathimo nikirathimo koguo ri ati Johana ari ku na hindi iyo andu a Jerusalem na andu a Judea guothe ona mabururi othe uria uri hakwi na Jerusalem makiuma ko magithikuri we na nao makibatithio niwe theini wa rui rwa Jordan makiumburaga mehia mao no iwe ni theini wa kirikaniro gikieru ati mabatithagio ni Johana mundu agoka kaigwa ni na kurade doka tondu ndirari muraga ni ndirari mwikuke mundu ucio akahonoka na akaibura mehia make tondu mehia mendaga kumburu ungituro makireire uturio makireire uguo megutura makonangaga moibure na tondu muranyo no guo nie ndaire ngitharia tondu mwanyo no guo nie ndaire ngiya tondu mwanyo no guo nie ni henanagia ri hiri ti ndaga kwario na nikio shitani ndagonanie we waumbura guko ni henanagia ri handu othe mari kuonaga na wandu mahanire ndiitaki tondu haji Johana afatithanagiria ruini ruru rwa Jordan akuna ruru rwa Jordan rutiare muthako ti ati andu mathia makaiga atiriri ne ru ni doka akora gwarigicirio ni andu kogu ni ngenagio ni andu cio matienda kumenya uri wi hakuhi matienda kumenya ki kana ki no gukuhiririe magathie magaki magakihoerwo na magakihonoka mande kumaka nao magifatithio ni wethini wa ruru rwa Jordan makiumburaga mehia mao ati no riri na riria no riria oni ria farisai na sadukai aya mneo mari adiki marua metigirare matuaga macira haya na mari okuginya furoni ri witu wa Kenya aingi magiuka kufatithanio magiuka kufatithanio gifatithanio inere ni gukamukire gifatithanio ine giakere akimoria te ciana ici cianduira yani ciana cianyoka no wa mukinyiri uhoro inyue uhoro ati murire marakara maria magoka no nekire gitumire mete aciana cia nduira tikumaru marumaga ni tongirota na nduire kana rote na nyoka ni umenyaga obvious nyoka ndira ngai arakwariria ringi kwa gukoro ndotire nyoka indigicirie ijohete ijohete ni uramenya ukorio ti ni kwaririo uraririo nawe we ureyo na we ukorogo ikigogono ini kia wana na kia maheni tondu nyoka wira wayo ni uguo shaitani wira wake ni mwana na ni wa maheni koguo riria munire asadukai na ndwaya mari afarisai na deki marua tondu mari andu a maheni ati nio mandiko marigaga ati mathambagia gikombe na naja edi na yuthinie Kristo akikurana ni andu megiko no guo macenjagia taru gukorwo ati njukirire rucini ngekira guo wira omona ndingira hota kuhunjia Tony Grego mwiri ciona ni munyita ndaririkana ige kuri guothe turathiite na guku andu a Juja muriega mothani egucona kuri a Juja guru ari Juja mwireri na ku na ku na ku horo imogo kwenda gutambio the yothe kuguo ri riu indu ni imagine miro wana ni gufarafare yo injo turari na tiri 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 riu imagine ku guothe ri
ona ndina uta gukorwo guri kuri ndirari thie kia budina guta gukorwo ndagithie kugu no ni gugithie umuthi kugu ngai wito tutaithie na turirikane ati andu aya akoranirie uhoro wao nikio Jesu marora gugu kamera inywe farisai na de kimarua inywe hikaishi mutiaga na miromo ende ngoro cianyu ciharaya nani Jesu ni amamenyaga kugu Johana mufatithania mona agikunana rohoria wari thiinie wa andu aya uri wathamakaga ni wa maheni na wawara mari andu ara na andu maheni matiari andu akwihokeka amarorogo ni akurani andu ati akwihokeka maihuritwo ni wara na maheni torugo ni guo wira wa andu ira e wara na ni maheni matheri wimenyerere kugwo kimera inyu cia ni cia andu ira ati nu mukinyeiri uhoro ati nigetha murire marakara maria magoka niguo moririe ru mukinyiri uhoro tondu ria maiguire uhoro wa gifatithanio magithie tareke tuigwe uhoro uria uguthi kana hihi mathiete gufatithio ruciane cicie nduirai kana itiathiete gufatithio na nikio rono na muthi ungai agaturora aturathie kanitha ti mundu ahehenjekete ndathie kuruta magongo na ndarehe magitha no ngai amurora uyu ni ruciaro rwa nduira ruciaro ruremi andu mathia kanitha marigithanagia na andu a farisai na ndiki marua ni amaheni matheri na nikio ndakura maihurite bururi wa Kenya nio marathana na nio maroiga nio mararia tondu hinya a farisai na ndiki marua me hinya na me hinya nginya waishi wa mbeca menjera matiga kugarure magutue kindu gia kumauma thutha niguo mendaga farisai maina atemeraga ate meraga andu mwe gikombe na matihutagiriria gikombe giki ona matingigitindika matingihutagia nginya na kara matihutagia nginya murigo murito afarisai na ndiki marua metigire ati Kristo akimera mundu gwitu Johana mufatithania akimera atiriri iyo ni verse 6 ati niundu verse 7 sorry no horo cio no mwari no no tugathoma thini wa mathaya ni ukaiwa ni undu cio ciarai maciaro maringaine na kwirira ciarai maciaro maringaine na kwirira na nikiro na Kristo dagikaini ci kiria aharurukitie muno ni andu horo wake kwirira matunda ma kwirira tuihideine ria kwirira tari afarisai na ndiki marwa meriro tuihideine andu arira ritho itu ria kwirira ritindete ria kurijoice atiria karara uma gukenda asa ni hitere na nikiro na turahiruga thaka ukamwe tha gutonya kanitha nigetha kweherio activities ile ciothe cirari cia kanitha tungai ni kigongona gia kiracoki uria kiari nigetha gutonywo kou andu magie na ihinda ria kwirira merire Jehova Ngai na magaruruke koguo ri andu aya makirwo atiriri ati maciaro maciaro maringaine na kwirira tondu maciaro maria maciaraga ni mawara na mamaheni afarisai na ndiki marua maciaraga maciaro ma maheni koguo ri na ithu ni ithu muthi uyu na mutikeerage na ngoro cianyu ati ithe witu ni Iburahimu ni gukorwo ngumwira ati Ngai ahota gutuma ciana cia Iburahimu ciume mahigaine maya kogu na jiregi ni mera gwatiriri mutikae kuinamirira Iburahimu mumuhoya gwate ithe witu Iburahimu mutikae kuinamirira ithe witu ithe gutire umuthi andu maigite mihianano iyo ni kuri andu maigite muhianano wa Iburahimu mauhoyaga kuri andu maigite muhianano wa Mathayo mauhoyaga kuri andu maigite muhianano wa Mariamu mauhoyaga kuri andu maigite muhianano wa mundu gwitwo Matidi ndaigwo andu maigite muhianano wa Judas ndidaigwa muhianano wa Judas tuigitwo handu guo ati andu marathi kuhoya ucio ndiri ndawigwa andu matienda ona ndiri ni hinya muno tiga no ciburia na ndikiri kana niguo agitagwo twiritwo ni kama andu ake uiwa njororoko ndikiri kana niguo agitagwo Judas koguo Ngai witu agitutaithie na turirikane to ni mwega koguo ri ni andu aya ni mari na ri nikiro na mutumia Musamaria ni ri andu aya mari na pride ona nginya he Jesu Kristo tondu mutumia Musamaria ri Jesu athiria kimwira ati he mai mutumia Musamaria he mai enywe akimuria we ni gukuhoya mai nyigi akimurithi we nduri mu farisai au ithi we nduri mu yahuda ni ndi Musamaria tutakihoyanaga mai Jesu akimwira korwo wamenya ni urakuhoya mai ungimuhoya mai mauzi mai maria mamwe na ndu acoka kunyota ringi akimuria we ni we u
Riu yokire munene gukira ithe witu Jakubu uria wenjire githima giki. Kugu andu acio ni mahoyaga maithe matene Ibrahimu na Isaka. Na nikio gwiraga tiga gwita ngai waku ngai wa Isaka ngai wa Ibrahimu. Ni eto ngai wa Recho. Ngamwita githiku muhanga mura ngai wako ni doka. Mwathani wako ni doka. Manake najua kwamba ni Mungu ndani yangu. Ngimwita mwokozi najua kwamba ameniokoa. Ngimwita mponyaji wangu najua kwamba ameniponya. Ngimwita mpaji wangu, wewe ni mpaji wangu, manake amenipa. Ngimwita umenipanulia mpaka mipaka ama mpanyua amepanua mipaka. Ogwo ndiguo atari nogwo ndiguo hana na maanisha maneno yale. Kwogo adwa ya nikero iwe amero aterere inyue. Ate hatikagia mudu ate mutikeirage na ngoro cianyu ate ithe witu ni Ibrahimu. Nigukorwo ngumwira ate Ngai ahota gutuma ciana cia Ibrahimu ciume mahiga-ini maya. Kwogo Ngai ari njira tu ya kwigwetania na nikio aumagira Isiraeli. Ngai nie kaga introduction akaigane ni Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Tondu Isiraeli ni mari na history muno ya Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Noti ati ni kuga ati nio Ngai acha mari wadu ti Ngai, Ngai ari oho. Kwoguo tutikuhoya mihianano na tutikuhoithio mihianano, tui Ngai ithe, tui Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Kogo Ngai witu tuteithie na tulirikane. Kogo hau ni maririkanirio Farisai na andiki marua tondu maugua maturana na watho ucio magekirira muno atutio ingi turaria ni Ibrahimu na Isaka na Jakubu. No, Johana akimera inyuikire ndege giki kia nduira tondu ni monekaga urutanio na uria marutaga andu ni urutanio utari mwega. Ngai witu tuteithie, ngatho muno makiria Pastor Carol Jerry wa Theophilus Mtalia, ndakuona Ngai agwike wega na akuhotanira. Na Luce Munywa, nindakuona Ngai agwike wega. Na John Gashanju, asante Ngai wa moyo agwike maundu mega. Na Masi Wanjiku, Ngai wa moyo akurwirire na akuhithe. Thini twi thini wa Mathayo chapter na digereti daika nyanya Matthew chapter 3 and twi verse 9 noigo mero merire na matikae kuhoya ithe wa Ibrahimu, matikae gukinya handu magwete makoro marahoya mihianano. Kogo Ngai ni amonete na kona ndo maraina mira mihianano. Kogo Ngai witu agituteithia ni tatha ici thuote twambie kuhoya atiriri ati muhianano ogwitwo ati ehe ati ni twathie haria president wa mbere wa bururi wa Kenya athikirwe ati niwe turahoya. No, ona Kenya kungirwo guo acha kana tuthi ni umuthi unyingi twathie mo ihari erega guthikwo ati niwe twathiku acha. Ithu ni tuli na Ngai witu macio mari maithe ma bururi mathuritwo kwa ihinda rinini maikarira iti macoke maikare thi. No, ithu umuthi turahoya Ngai ithe, Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Ona kana ni mihianano ikwambarario kana ni akimathi tutingimiinamirira asa ati tutonyage gutu athi ano. Ni tuli na Ngai witu tuhoyaga na akaigua na ageka maundu manene tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru. Kwoguo Ngai witu tuteithie na turirikane kiugo kia Ngai gikuiga ati ruciini rwa umuthi aya twi thiini wa verse 10 maandiko makaiga atiriri ati na riu ithanwa ni ririkitie kuiguo itina-ini cia miti tondu woguo muti o wothe utaciaraga maciaro mega ni gutemwo utemagwo ugaikio mwaki. Noigua arera Afarisai na andiki marua na andu a matiatigagira na umenye Afarisai na andiki marua matiakiaragirio ni tondu wonaga atiriri thiini wa bururi wa Kenya kuna wanaosema, kuna wale ambao wana usemi katika nchi ya Kenya nginya mwena nyua makanitha. Koguo ahunjia ya ngimena guku thi ukarigwa ti mangitonyera ho nigetha mathima gakinya hari makere andu aria ati ona nona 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 kuna wanao sema. Lakini Johana matietigagira, Johana rera aramera point blanka kamera inywe Farisai na ndeki maru inywe rucheroro wa nduira no menya hu ndumangewira o mundu uratha kana ithu ati uratunuma ati we uratu ihe uraigwa ati. Koguo akimera atiriri ati ithanwa ni ririkitie guikio kuiguo gitina-ini kia muti. Wow, tigana ndina kindu ingikorwo ngihuthira nigetha utaukwo ati ithanwa ni rikitie kuiguo gitina-ini kia muti.
na muti uyu wendaga kuonanio ndu muti uyu na ithenwa riri enda kuga atia ati na njiregire na kumera atiriri na rugutiri undu ngi iguru ni riketie guthamaka riu uthamaki nduri moko ini manyunyu afarisai na andiki marua uthamaki nduri moko ini manyu kanitha nduri moko ini manyunyu afarisai na andiki marua aria mwika mwivuruni wa Kenya atiru mwene kigogo na nigwe nda kumera niwe Kristo ore wikaire guko ini kure kwa ngai mwene hinya wothe niwe we na ithanwa riu guko muti wothe utegucira tondu mutine ni nawe utegucira we autinie we herio kogo ngai ita tutaithe ta kanitha wa ngai na tuhotanire tondu ni mwega na ni mutugi na ni muthu kogo nikio merirwo ati muti ni urikitie kuigwo giti ita ithanwa ni ikitie kuigwo gitine ni kia muti kogo muti utaraciira ndaratindania naguo we Kristo ni kuuta manaka weheria na nikio ndi akwirire gatagati-ini gaiku na maundu mena mothe ukuigua ndukae gwitigira tondu no nginya agiharuruke revive era haruruke kigongona-ini no nginya eke ure renda gwika amukwarie ngai ni aritie na tiria mbere na tiria kene na tiria gatatu na ndaragia te bururi-ini wa nduma kogo kihe iria cigutheengio nigetha hinya wake uthomake hari irie kweheria nigetha hinya wake uthomake hari arie kweheria nigetha hinya wake uthomake ni tondu ni mwihokeku koguo already ithanwa rigitine-ini kia muti na una muti wothe uteguciara no kuregwo kuregwo ucoke weherio koguo ngai atuteithie ni tondu ni mwega na ngai witu ni mwihokeku na ni agiriire kugoco koguo tutikage gwitigira na nikio turero inyue andu aya karuruga kakanini mutikae gwitigira ona kana muigwe guoya kogo madiko makoiga tedini wavas noigo mutucio ugutemo ucoke wikio mwakine na kindu gikio mwakine mutu wikio mwakine utuikaga muhu no horo waguo ugathira no kareka no muti uguciara muti uguciara muti uraciaraga wa iguru no rirutintinie muti ucio ukuriirwo witiririo mayuriirio uriirwo ucoke ururwo wega nigetha ugateithia muthenya wa rucio kogo ngai witu ni mwega na ni mutheru ndukiende ngai na wathikire ngai na wiigue ngai na witigire ngai na utwarane na ngai maandiko makaiga ati thiini wa verse 11 ati niĩ rĩ ndĩmũbatithagia na maĩ nĩguo mwĩrire no rĩrĩ ũrĩa ũgoka thutha wakwa arĩ na hinya kũrĩ niĩ na ndigaine niĩ ndĩmũkuĩre iratũ ciake ũcio rĩ nĩ akamũbatithagia na roho mũtheru ona mwaki nĩguo aramera thĩinĩ wa verse 11 na nĩkĩo ndagĩtũma ndĩmĩ highlight atĩ ũcio we agĩtarĩria ũrĩa ũroka tondũ nĩ maikaraga ti hĩndĩ andũ marutia kũheo ũhoro wa ngai no maheagwo ona matukũ-inĩ macio nĩkĩo ũraigua arerwo atĩrĩrĩ ati nie ndimufatithagia na mai niguo mwirire na nogo tufatithagio no ri uria ugoka thutha wako ari na hinya kuri nie na digaine nie ndimu kuire iratu ciake ucio ni akafatithia ni akamufatithia na roho mutheru ona mwaki kiu nikio kiugo kia ngai na ni hinya wa ngai na ni uhoti wa ngai na ni tha cia ngai koguo ati agatariria ũhoro wa ũrĩa ũgoka nĩ kĩrono na ũmũthĩ tũkeruta kiugo kĩa Ngai na tũgabatithio no nĩ harĩ ũrĩa ũgoka ũhoro ũyũ awaragia hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũgoka gũbatithia andũ na mwaki rĩu ũmũthĩ tũtiraria atĩ nĩ aroka gũbatithia andũ na mwaki ndarabatara gũka abatithia andũ na mwaki kwĩna roho mũtheru arabatara andũ mahonoke makũrwo roho mũtheru aharũrũke athamake rĩu we ũmũthĩ ũyũ niĩ njikarire gĩtĩ kĩ ngai aheete mweke wa kũhunjia ũhoro ũyũ wake na nĩ gĩtĩo kĩnene nĩ kuga ndĩroiga nĩ agoka ndagoka gũbatithania aroka kũgĩra kanitha ũrĩa mũtheru gũka kũgĩra andũ ake makahunji makaheo thũmbĩ mekĩrwo thũmbĩ ya ũtoria arĩa maciĩ ciĩko ciĩwo ikagĩra
kana yetikirika mwini wa tene na tene ciaregwo kuria thini kogwo ngai witu ni mwega na ni mutheru ndukiende ngai no turire ngai no wathikire ngai na wende ngai ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru kiwika igatirire ha kiwika igatirire riu nigwo we aramera hari uri ugoka ku kumafatithia na ndakwira ni aroka aroka kugira kanitha uria mutheru ndaroka gufatithia andu na mwaki wa roho nikio tutigeire nikierire ithe thini wa Johana 17 kimura ndigo kuhoyo marute guku thi no kumaika na gicoki gonduka umatigire umatigire kindu gigwitwo muteithia kogu atuhoeire muteithia thini wa verse 12 ategitaru rugiake ari na kio guoko na niagatheria oega ki huhero giake na shokererie ngano ikumbire yake na cine mungu na mwaki uria utangihoreka no igwa te gitaru rugiake gitaru ni kiria tuikiraga tuindo twitu ha twekira bebe haha wira itukoro kuhuha bebe na kuhuha mboco ni ndigia kwa guku nyumba koguo ri gitaru ruk ati ni ari na gitaru rugiake ogwo ni gwa raiga ni ari na gitaru rugiake ate gitaru ruke ugieke nikio agoka gukorwo agifatithia ndu naki agikakiria agithura ate athure ari ki gitaru rugiake ari nakio guoko ni agatheria o wega kihihuro giake nigetha athure ngano iguo kandu nakio nikio iguo ati na guo mungu akawumbura na mwaki mwaki utakahora koguo Johana aragia uhoro wa guka gwake gufatithia andu hindi yo Jesu ari muhuru wa riwa na Johana agicoka keri uhoro ya mundu gito Johana keri uhoro akiuga ni agoka ringi riu harari uhoro wa gitaru ni agoka ringi niwe guka na gitaru rugiake niwe wi na njire ngi niwe wi na ithimi niwe uyu uri agathura niwe uyu uri akonania onanie aya ni andu aria akwa thingu nikio raigwa tuinari bo shaitani akero ni ube mburi mori oge wa heroe na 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 ayaya goigwa na mato nie agona na maido nie madhani akirie voka kogure ngai witu tuteithie no igwa we ni aria nauga ni agoka gucokereria agoka na gitaru rugiake koguo ithimi ni riake niwe uwi na nikio rerwa ati atiri uria ona wi mundu kuri iguru ri hota gukorwo ri kuonaga wi mundu hatari ngai witu tuteithie no ni wigiririki witu kusimama imara madiko makaiga verse 13 ati hidio Jesu ni uimire Galili agithie Jordan kuri Johana akafatithio niwe ati Jesu ni imire Galili no ririkana hari athiri orire Galili ni tondu wa mundu gwito Herode uria wa mwethaga nigetha muthu amurage koguo ri atwariwo kuo ni Jusufu na Mariamu ma mutwara kuo ati ni umire kuo Galili agicoka agituikania kinya kwi Johana agithita uci atuikanirie ati akimenya Johana ni gufatithania arafatithania ni wira wa roho mutheru uria urona we ugatuika ni mafururi ni manja tukaria ni akiugo kia ngai uria unge nake agatuika ni bururi ni wa Kenya ma county ni maya tukaria kiugo kia ngai koguo mandiko makoiga ati rucini ruro muthi ati nake Johana ni endaga kumugiria akimuria nie ri ni njagiriirwo ni gufati ni kufatithia kufa nie akimwira nie ri ni njagiriirwo ni kufatithio niwe nawe ugoka kuri nie atia Johana ni onaga ndabati gukorwo agibatithia Jesu Kristo ke hapana ndibati gukorwo agibatithia Jesu Kristo nake Jesu akimucokeria akimwira atiri jitikiria riu tondu uguo ni niguo twagireirwo ni kuhingia maundu mothe maria mare merekanireire na uthingu hindi yo akimwitikiria nake Jesu arikia gubatithio akimuria orimwe akiumira orimwe maini na atiri iguru rigikihinguka akiona roho wa ngai agiikuruka ta ndutura
akiumba iguru riake na atiriri mugambo kiuma iguru kiuga uyu niwe muru wakwa nyendete muno ningenaga niwe kongo ni gutariria turataririo uria Jesu Kristo kiria gifatithio thini wa kirikaniro gikikieru turafatithio horo maundu maria mekikire kana maundu maria mahanikire Jesu agiuka uria afatithirio ni mundu gwitwo Johana atiriria akimwira ni difati Johana ni waamwiraga difati gufatithio niwe difati gufatithia no enu gufati gukorwo gifatithia no ni tondu ni muru wa mundu na ha ni twendaga gufundithio uhoro wa kunyiha Jesu nare ni mwenyihia utatu mutheru ni mwenyihia ne mwenyihia na nikioro naruga theini wa Revelation 3:20 no gimurago ni geriga riga wothe ukuigwa ni ari na uwezo wako igere na hinya lakini yuasimama tu pale kwa mlango akibisha tu akigojea na umenye ni agothaga anaezabisha mwaka moja miaka miwili miaka tatu miaka toedi oetere hiyo kahigura murago ukamuhigura nyingi akaigira gakena gwacoka ukamuikieja nako ima aikieja ne umaga ndari uhoro Jesu auma no horo ci waku no alituha ukamuikie nja nyingi uka ugathira hasi aku ugathira hasi aku ugathira hasi aku waina nyingi ukona tena ni kumucokerera nyingi ugathi ukamura tonya agatonya nyingi thiko igiro kamura uma na koima tonya uma ruo ni mwenyihia na nikuri hidi tha ciake iriuma nikuri hidi iriuma thakame yake ni njigu nikuri hidi thakame ya muru wa mundu irika irikoro iri nyumu na ditheria riu mihuthire riu riu ejigo mihuthire kuguha ni twenda kurutu uhoro wake ari mwenyihia agifatithio ni Johana ari mwenyihia na nikirona ndigwirire ni mwenyihia aiganeire ngoro-ini yaku uguo ni mwenyihia uguo ate a agashoka we mwenyewe ati ni umukuaga uguo na niwe ufati gukorwo agigukua no ni umukuaga ukamuige gibagi ni giaku ugacoka ukamuruta na ndari uhoro nikiuru na thiria kiganira he mbere ya muru wa mundu akifatithio iguru ri akiri no uwezo ra gwetha uri ukumufatithia agifatithio hau ni tondu wa kunyiha na niguo kaienda kuruta ginya kanitha ginya mundu wothe horo wa kunyiha tondu itunda riu ria kunyiha ni rigatuma ingi marire na mage kuona muoyo wa tene na tene koguo ri ati we agiuka Johana ni enda kumugiria tu Johana ni onaga ni ndi mundu batithie mundu munene yo akirwaca akiganira he mundu akinyihia tondu kiria ehabataraga ni gwethethaga mundu kogu kirendi afarisai na andiki maruo maigua ati afatithirio ni Johana ni wafatithirie Jesu Kristo makamaka maigua niwe wamufatithirie kogu kuhitukira undu ucio kagucirie andu ingi he ona ni uri urafatithirie Jesu Kristo niwe guthi hariwe ugo niguo koro Johana eku matuko ini tamaya kanitha wake andu mangiumaruraya magoka guthoma kanitha-ini wa Johana no ma Johana ni maingi marikuo na andu matitauko na andu matimenye andu magacoka kugutuka baadaye koguo roho mutheru gutaurire nake Jesu akimucokeria akimwira atiri jitikiria riu tondu uguo niguo twagirwo ni kuhingia maundu mothe maria marekanireire no thingu hindi iyo akimwitikiria hindi Johana ni amwito Johana ni aregete akimwirio niguo amwitikiririe akifatithio niwe na agitikira koguo madiko makoiga atiriri ati na nake Jesu alikie kufatithio ke akiumira ori mwe maini na atiriri iguru rikihinguka akiona roho wa Ngai agiikuruka ta ndutura akiumba iguru riake koguo arikie kufatithio immediately afatithio no kuma oimbire maini na arikie kuma maini gutiari undungi arike kuma maine gutiari undugi no kumo na kiroho mutheru akiharuka giatho edutura agiuka akiumba iguru ria Jesu Kristo oba iguru ria Jesu Kristo iguru rikihinguka rikiuga uyu niwe mwana wakwa nyenda naguo muthenyu umuthiro muthiru ndaraharuka edutura ini acha atetu twabiru ko ushoga ndutura na kwetha ndutura tugicigaga
tugathie tugamira ati nenda kugeithia we wero ho mutheru do ho mutheru ti ndutura ndukae kuhenio no ido inyamu imwe cia hindio iria ngai ahuthagira ni tandu mundu igite muruthi to niguire ati Jesu Kristo etanagio na muruthi wa Juda ati igi hau muruthi mukamuraga ni we mwaga muruthi wa Juda ni tandu ari makoragwo mabandikite mabica maria ma andu aria makoragwo makiati mari Jesu ugakoraga mundu athi gibica-ini kiwe kaina mire ndakugeithia Jesu mwene hinya wothe na ni gibica kia mundu mutitarura mabica macio mute ucio ti Jesu acha koguri kiugo kingi gikoiga ati agibatithio akiharuruka ari ndutura na tikuga ati ndutura ni roho mutheru umuthi uyu twafatithio akaharuruka ari thiini wa roho mutheru hindi ya Isiraeli aharurukaga ari itu ithimbu akaharuruka kirimaini gia Sinai na akenyenya ari ngai ona hindi yo roho mutheru ari okuo hindi yo Jesu Kristo ari okuo no hareta guokanirio maithoini ma mundu koguo oka na rua kinya haha mundu witu akire Jesu Kristo aga mundu witu Johana acuthiriria akiona riu mathayo akendeka uhoro akaiga mundu witu Johana monire ndutura yo baiguru na nginya na nigetha tondu riu korwo ndutura ndiombire mundu angiheanaga uhoro na ki riu ngai ahuthagira indo imwe nigetha mundu akiaria akaheanaga indo imwe ati turonire ndutura yoka riu makauga no ndiari ndutura ya kawaida ndiari ndutura ya kawaida ndirari ndutura ya kawaida tondu ngai ahuthagira indo iria mundu amenyerete indo iria mundu oi na indo iria mundu matukuini macionaga kuri hindi riritu muno hari ngai wetha gukorwo agietha mundu uyu koguo nikio ahuthirire ndutura iyo no ru umuthi utiguo ti ndutura turacihuthira umuthi uyu arahuthira kindu gitagwo roho mutheru twabatithio roho mutheru akaharuruka na roho mutheru kuharuruka ngwiraga kaingi to muhaka aharuruke ucoke warie thiomi cia maheni thiomi cia kwiringiriria thiomi itari ho acha roho mutheru kuharuruka gwake to muhaka ugiririe roho mutheru kuharuruka gwake to muhaka urute nguo atu te burange nguo guo no ati ta burango guo guo cio the utigwo wejega roho mutheru tigwo atarie roho mutheru de kuharuruka ti kuharuruka gwake ti gwitutukanie tu roho mutheru ni turiruta maundu macio koguo akiharuka na mugambo kiuma iguru kiuga uyu niwe muru wakwa nyendete muno ni ngenagio niwe na Jesu ndabatara gutinda gitukanio Jordan ni ma doro-ini ati pututututu ati uyu niwe mwana wakwa nyenda koguo hau ha mwana wakwa nyenda iguru rigicuthiria na rikiaria uhoro wa mwana wake wendete koguo na njire gitukeruta atia iguru nirio rionire Jesu Kristo rikiwa onwe mwana wakwa nyenda na ri iguru nirikui muru na mwari wa ithe witu iguru nirikui ngai ni akui Jesu ni akui muthamaki mwega ni akui koguo iguru ri recognize Jesu Kristo ta mwana wakwa ri nyendete iguru rikui atia we nirio menyire na tamaka iguru rikihokera mundu gwitwo Johana mufatitha ni gukorwa gifatithia mwana wa ngai uria wendetwo iguru muthi uria hingu ko tonira hingu kari gacuthiriria rikwe atia ta wishiri uria rikwe wena we mundu gwitwo mini waji ku iguru rikwe atia mundu gwitwo Susan Jaraba iguru rikwe atia mundu gwitwo Tony kama udiro na haha iguru uria gucuthiriria we Sami Khan we God's Child Lucy Gathoni iguru kana Frasia Dara Adonai Ministries International iguru ria cuthiria rigwetaga atia rikui ruciaro rwa nduira iko iguru ria ruciaro rwa nduira iguru ria cuthiria Jesu Kristo nikioro na iguru ria ririe rikiuga uria riwe Jesu rikiuga uria niwe mwana wakwa nyenda ewe nova kanja iguru rikui atia riu ngitaririe ugi atia ati ndi haha ati kuririe ono ngi haha iguru riku tondu nikuriritwo riria iguru rikui ni kuri uri iguru ri kumenyaga gutari mundu ungi ungihota gutaririria koguo ngai witu tuteithie muno fan page ngai witu tuteithie nigetha uguo noguo gugutiga mundu gwitwo atia mundu gwitwo Andy Jeff Njuguna mundu gwitwo Anita Chantel mundu gwitwo Andy Jeff Njuguna mundu gwitwo atia Helen Waithera mundu gwitwo Elizabeth Joki Nancy Kongo niwe uwi iguru rikuya iguru riatire mwana wari rikiuga uyu niwe mwana wakwa uria nyenda
kongo ni kuri uri iguru rikui tiga maritu maria mundu akuga gati na irare ndungata njega na riu ni akua ni wathie na ihenya riu kwanza kigo riu nikiu nikio ndu marahuthira muno ni wathie na ihenya na turakwendete no ngai arakwenda muno makirie kwa gukoro areheririo ni ngai ni waganu ni ngai kuira ngoro ni mundu ucio aramweheria arona uyu mundu kai ngai arakara ni sola mwikirie atia sola kuire mendu guna ngai thiti ngai kurakara arakarite ni sola kiona uno ndi mweheririe ndirie ndu ngi ngai arakario ni Jezebel ekiri atia kwina ga Jezebel makuire mendu guna ngai ni guturoraga aitaga thakame ya nabii ngai kuna andu aria thingu koguo ti andu othe ti ati ngai uga ati arakuire ni ngai uramwendire muno makire na aramwoya hari uri iguru rikuwe ngai ndeithia na ngai undirikane ngai uteithie muthikiriria uyu no muririkane tuiguire tha tuteithie gukwenda tuteithie gugwathikira na gwika uria wendete Kristo ni tukwendete mirino na meshiri mani mo matutonyagia waganu-ini tukure riukia thamiri citu riukia thamiri citu ni tondu wi ngai turekere mawihi na mawaganu maitu tuteithie gugutungatira na mana uthingo ngai ni tukwendete thengi ni tondu ni tweruta rucini umuthi iguru ria ciothiriria niri amenyire ati Jesu Kristo wi muru wa Ngai na wi mwana uria wendetwo ni Ngai tuteithie tondu no kuga ndiraiga ni ndiretwo ndi muhonoku na waya mathikiri no kuga maraiga ni ahonoku no ni kuri uria iguru ri moi tuthambie turekere mawihi na mawaganu maitu andika maritwo maitu ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene kuma umuthi ni tugutungatira uria urenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho tuge ithe witå rä igå rå rä two rä aku nä rä a må rå å thamaki waku nä å ke o rä a wendete we nä wä kagwo gå kå thä ta å rä a wä kagwo kå rä igå rå tå hä å må thirä citå cia gå tå igana na å twere mehia maitå o ta å rä a ithä tuhagä ra rä a matwä hagia na ndå gatå tware magerä-inä no gå tonokio rä twonokagia gå rå-inä nä å ndå å thamaki nä waku ona hinya tene na tene Amen. Tutikuhoera andu aria mekwendaga kuhonoka tondu ni twahoya ihoya riu riothe na twakiuga Ngai atuiguire tha na aturirikane na aturuirire ni tondu ni mwega na ni mwihokeku ngatho ni tondu unyitaniri waku Ngai witu akuhotanire na agwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai mutugi na Ngai munene na Ngai wagire kugocwo ni ngatho ni tondu wa guikarania hamwe na ithui ni gikeno kinene gukorwo tunyitanire hamwe nawe ndiroerera ari undu wa kawaida ni tha cia Ngai na ni utugi wa Ngai na ni magegania ma Ngai na mawiko ma Ngai nititagwo recho wakuria angoya mweke uyu gucokeria ngatho na Ngai witu andirira githithi giatha tugacemania muthenya wa rucio rucini tha kenda cia rucinĩ muthenya wa rucio ni muthenya wa Thursday na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega na ũririkane muthenya wa Friday nĩ twatigĩire handũ harĩa tũrambĩrĩria wĩra mũgũnda-inĩ wa Edeni tũrambĩrĩria kĩhumo kĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni tondũ mũgũnda wa Edeni kana ihiko nĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni Adam na Hawa nĩo marĩ kuo erĩ nĩkuo thĩna umĩte thĩinĩ wa ihiko na nĩho thĩna ũkoretwo ũrĩ kou thĩinĩ wa ihiko citũ nĩkuo thĩna ũrĩ koguo rĩ twambe tũtige kũ rora maũndũ marĩa mangĩ mambaga kũ rora ũũ nĩ aranuma ũũ nĩ arahũra na ũũ nĩ ara twambe tũ rora ihiko twa rũrie tũkĩona atĩ mũthenya wa Friday tũkĩona mũgũnda-inĩ wa Edeni ihiko-inĩ citũ kĩndũ kana mĩciĩ-inĩ gwitũ mĩciĩ-inĩ tũgire tũtikauge ihiko tondũ kwĩna single mothers kwĩna atumia ndigo nĩkĩo tũrauga othe mũgũnda-inĩ wa Edeni koguo mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni kana mĩciĩ-inĩ itũ kwaga mahiga matatũ ihiga rĩa mbere kiugo kĩa Ngai ihiga rĩa kerĩ mahoya ihiga rĩa gatatũ kĩndũ gĩgwĩtwo wathĩki waga ihiko citũ itingĩrũgama koguo twagwathĩkĩra Ngai Ngai ndangĩtwathĩkĩra kwaga Ngai akarehe kwaga kũiguana gatagatĩ-inĩ gaitũ na thuri kana na ciana citũ twaga gũkorwo twĩna kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ tũkwĩhaka atĩa kana tũkũhota kũrũgama atĩa koguo Ngai witũ tũteithie mũno na tũririkane na tũrwĩrĩre na tũhithe nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũnene wagĩire kũgoco na kwambarario ũndũ ũcio ngatĩa Ngai na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai na oho ũririkane mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo twĩ kũndũ gũgwĩtwo Nakuru kũndũ gũgwĩtwo
mairo ithatha tumiko tugathie na kuru ko tugathie matha maru shine tene na niko tugakora tugithie kuona ndungata ici tuthigithie gutwaraga iko gitugetha githitutierwo ati andu aya mthini wa lamentation twero andu aya meroragira ati andu aya amwari wa Zayuni eroragirwo andu magikwa ni ngaragu na ndakoragwo no horo nake kogo no ithu ni tutwite matua magutea ngai makwambararia ngai na makunenehia ritwa ria ngai na tugatua matua makwenda Jehova ngai na magutwarana hamwe na ngai na nijuirie gwika maundu mega toni mwihokeku na ni ngai mutheru kogo niguo ndu cio tugakorwo tukithie kuona muthenya wa Saturday na ni hotoroigire ni tugathie kuona ashushwa cio twina ashushwa tugathie kuona ashushwa akuru matigeirwo ciana ciao me hau matigiru ciana ciao na andiko chini sauti iko chini haya kogwo magitiru ciana ciao ni njue cameraman witu dana hota gukorwo akiruta mbica icio wega no ni cicio cirakorwo ni zinaonekana ani cicio cirakorwo ikionekana hau kogwo ngai witu agitutethie to ni mwihokeku na ni mutheru ucio ni cucu uria ngukwiraga uikarite hau gitini ni wocio yakomago hau gitini na ni cucu ucio ngukwiraga na miaka igana rimwe ria 30 na akomaga hau gitini uria ndiakwiraga ndari gitanda giake ikomaga nayo ni nyumba yake angikorwo ndika mbica cieri ni ironekana ebueka next aikoragwo agiikarira kana iyo niyo kuu nikuo gwake ngwenda tige iyo iri ngi iyo ya cucu uyu pale juu kabisa ndigucia ndunekire iyo ya cucu ucio uyu ucio wi hau ucio hau aria agikomaga na nginya mwari akiri ho na ki koguo maundu macio niho twagithie tugikorwo na hena twana hau twathie tuku no ndukonanie cia ciana tondu ti wega gukorwo tukionania ciana itutwaragwo koguo nikuo tugakorwo tugithie kuona cucu acio nikuo kuu tugakorwo tugithie kumona na ni njui ngai witu ni egwika maundu mega to ni mwihokeku na ni ngai mutheru na ngai munene na ngai wagire kunene hio na wagireire gukorwo akiambarario na cucu ucio nake ni mutigire twana ucio nake na twana tutano atigiirwo mwari agikua koguo haya tugakirugamira hau icio ingi ni tugakiona muthenya wa kundu gugwitwo muthenya wa Saturday tondu ni tugakorwo twi live niguo tugakorwo tukionekana hindi yo muthenya ucio muthenya kana ni tugakorwo tukageria turugire ni tukagire twari mukwe ya live ni tugaika tondu wa ringi kwaya gukorwo ni tondu wa thina wa internet koguo atware mugukoro tugitwara tukioya kindu gigwito live ni tugakorwo tugika kiria kindu gitagwo ni tukoya recorded kogu ni tugacoka kumikira baadaye kumi upload baadaye thini wa YouTube yakwa kogu ni ukono tugata wothe no koro ni tukona internet ndigakorwo na thina na gukorwo tukiona kogu angikorwo no wende kunyitanira hamwe na ithuĩ tugithie kuona kana tugithie kuririkana cucu acio kana gukorwo twina tugithie kumagaira indo citu koguo no wi karibu sana ni Naikuru kundu kundu gugwitwo Mile Sita haya na arĩa othe marakinjĩrĩria mwena wa Naikuru kana no moke kunyitanĩra hamwe na ithuĩ hatirĩ na thĩna ni tugakorwo tukinyitanĩra hamwe na inyuĩ koguo ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ agĩire kũgoco koguo ngĩenda kũheana indo ciaku ngĩenda gũtũhe mũtu ngĩenda gũtũhe kĩndũ gĩgwĩtwo mboco mbembe maguta indo icio ngĩenda kũrũgama na ithuĩ financially no ũhũthĩre namba ĩyo yakwa ya thimũ nĩyo 0721-237-982 ngai witũ amwĩke wega na amũrathime na amuonekanĩre na amũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngai mwega na nĩ ngai mũnene na ngai wagĩire kũnene hio ona ningĩ ngai wagĩrĩire kwambarario nĩ ngatho mũno makĩria ngagĩcokia ngatho ona nĩ arĩa othe makĩnjarĩirie ithe witũ aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngai mwega na ngai mũnene nĩ ngatho mũno makĩria Gladys Wairimu kuga God bless you Reverend and Bishop you are blessing to my family have a good day thank you Peter Chege kuga amen Philip Wawero kuga amen sante kwa hiyo neno limenibariki Pastor Recho ngai witũ roho yogoci Judy Jerry kuga shalom good day to us thank you Wakirwa Mage kuga amen blessed day ahead servant thank you Lois Muthoni amen glory to God. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikarania hamwe na ithuĩ rĩu tene na tene. Na ithuothe tũkaiga amen and amen and amen. Bye bye na Ngai wa muoyo agwĩke wega na akũrũĩrĩre na akũhithe. Thank you.